Mũingĩ mwena ũcio. Maabitha a borithi nĩ mathararirie mũcemanio wa atongoria mũng'ethanĩro gũkũ mũciĩ wa Nairobi, na thirikari yugĩte nĩ ĩrĩkĩtie gũcabithia mabuku ma grade ya 11 na grade ya 12. Basi nitampa eh, eh. Ah, naanza kutupa tears. Ithuĩ no ithuĩ twamũthurire na no ithuĩ tũkamũhagũra, either ahũthĩre thigari, ahũthĩre njeci, no nginya ainũke. Textbooks for grade 11 are ready. They have been evaluated. Publishers submitted their final bids. Katiba nä ĩrauga wega wariĩ wa rũĩ nĩguo ũheanaga riparian, na riparian ciho tũtirĩ na thĩna na ũguo. Ũguo kĩrĩa tũrahoya thirikari ithuĩ nĩ ĩrũmĩrĩre watho wa riparian. Atumia mabatara nĩ kũheo ciana, no nginya twĩte athuri nĩgetha mũtumia aigĩrĩrwo ngũnia igũrũ na aremwo nĩ gũkuĩka, aheagĩrwo mwana hau mbere ya ciana na mbere ya athuri. Jeff Muga wa Waithira. Amũkĩra ngeithi ciakwa na gĩtĩo kĩnene, ngũnyite ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ na Inooro FM, mohoro ma Inooro thaa 4 cia ũtukũ na njĩra ĩtheranĩte. Andũ a bamĩrĩ ĩmwe mwena wa Gĩtengera kaunti-inĩ ya Kajiado nĩ macakaĩte gĩkuũ kĩa mwendwa wao wa ũkũrũ wa mĩaka 24, ũrĩa kũrerĩkana arahũrirwo rithathi nĩ maabitha a borithi hĩndĩ ya nditimũrano gatagatĩ ka mũingĩ na maabitha a borithi thutha wa mũcemanio wa Linda Ground ũrĩa ũratongoragio nĩ mwandĩki mũnene mũmbanĩre wa kĩama kĩa ODM Edwin Sifuna marĩ na arunake. Na andũ a bamĩrĩ yake nĩ mekinyire mocarĩ-inĩ ya City gũkũ Nairobi gũkũrana mwĩrĩ wa mwendwa wao ũcio Vincent Ayoma. Na ta ũrĩa Joel Kimani wa Njũgũna aratarĩria, arĩa mareyoneire ngero ĩyo maugĩte mwanake ũcio nĩ kũinũka arainũkaga mathaa-inĩ ma hwaĩ-inĩ akiuma wĩra hĩndĩ ĩrĩa arahũrirwo rithathi ya mũtwe na arakua hau hau. Bamĩrĩ ĩyo ĩkinyirie nyũmba-inĩ ya kũiga akuũ ya City mũciĩ-inĩ mũnene wa Nairobi, na thutha ũcio yacoka gũtambũra mwĩrĩ wa mwendwa wao Vincent Ayuma. Maugĩte maramũkĩrire riboti ya gĩkuũ kĩa Vincent kũhetũkĩra thimũ kuma kũrĩ arata ake, makiuga arahũrirwo rithathi nĩ maabitha a borithi hĩndĩ ya nditimũrano ĩrĩa ĩrarĩ mwena wa Kitengela, kaunti ya Kajiado hwaĩ-inĩ wa ira. Aya marĩ mũtumia wake na mũrũ wa nyina. Nilikuwa kwa nyumba nikapigiwa simu ati bwanangu amepigwa risasi na askari akivuka barabara akitoka kazi. After hapo tukamtafuta kwa mochari karibu, hatukumpata. Tukaambiwa tukuje City Mochari tumwangalie. Tumekuja, tumeconfirm, tukampata ako. Hey, ampigwa risasi imeingilia kwa macho ikatokea nyuma. Kabidi tuende tuanze kumtafuta, mwili yake ilipelekwa wapi. Kwanza tumeenda road block, tukaambiwa tukuja hapa, mwili yake iko hapa. Arĩa mareyoneire ngero ĩyo maugĩte Vincent ararĩ makanika mũciĩ-inĩ wa Kitengela harĩa arahũrirwo rithathi ya mũtwe na gũkua hau hau akiumĩra wĩra-inĩ hĩndĩ ĩrĩa maabitha a borithi marang'ethanagĩra na nyanake hwaĩ-inĩ wa ira. Hata alikuwa anatembea na mguu akapigiwa risasi hapa macho katokea huku, alikuwa amelala hapa. Mvua ilikuwa imenyesha sana, so vijana wakakuja na tukakuwa hapa, tunataka hii mwili ichukuliwe. Tukababana polisi, hakuna polisi anakuja kuchukua mwili, ndio tukaambiana kama vijana, mwili ichukuliwe ipelekwe kwa barabara. Tukaipeleka kwa barabara, mwili ikachukuliwa kutoka hapo ikapelekwa Rubis hapo karibu na Pizza Inn. Vincent atigĩte mũtumia wake hamwe na kana gake kanini. Andũ a bamĩrĩ yake makiuga ararokete wĩra-inĩ wake o ta mũtugo, ĩndĩ aratũngana na gĩkuũ gĩake hwaĩ-inĩ akiumĩra wĩra-inĩ ũcio. Jana wale walimuona akiwa mheri wa afya akiwa garage, kisha akaondoka. Muda mfupi baadaye, masaa machache baadaye, ikasemekana ameuawa. Huyu jamaa Kawaya tumekuwa naye hapa jana, tukafanya kazi hapo mbele. Mimi nilikuwa nachoma gari ingine hapo, nikachoma nikamaliza hiyo gari, na yeye pia alikuwa anafanya wiring. Alipofanya kumaliza kufanya wiring kitu kama masaa saa 10 hivi, ikawa weather ya mvua pia nayo imekuwa mbaya, tukaachana hivyo. So baada kama around by, kama saa 12 hivi, saa 11 napata ripoti kwamba Kawaya amepigwa risasi. Hĩndĩ ya nditimũrano ĩyo andũ angĩ 7 nĩ maragĩire na nguraro andũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM. Niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Thutha wa mũcemanio ũrĩa ũratongoragio nĩ Edwin Sifuna na arunake mwena wa Gĩtengera kaunti-inĩ ya Kajiado gũtharario nĩ maabitha a borithi kũrĩa mũndũ ũmwe arakuire, rĩu thirikari nĩ yũrĩtio ĩtheme kũhũthagĩra hinya mũkĩrũku gũthararia mĩcemanio ya ang'etheri ayo. Na aikari a kaunti ya Narok nĩo maikĩtie rĩtana rĩu kũrĩa makũmithĩtie gĩko kĩu, makiuga mũtongoria wothe arĩ na kĩhoto na wĩyathi wa gũtabania mũcemanio wa thayũ atekwagagio nĩ maabitha a borithi. Mwandĩki witũ wa Nyoike wa Mbũgua nĩwe waranĩirie na aikari acio. Serero Manguyo mũhũranĩri wa ihoto cia mũingĩ na ndagĩtarĩ Joshua Ole Kaputa ũrĩa nĩ ambassador wa thayũ kaunti-inĩ ya Narok nĩ makũmithĩtie maabitha aya nĩ gũthararia mũcemanio ũyũ ũrĩa ũrarĩ wa thayũ, makiuga nĩ wega maabitha a borithi mage kwegemera mwena ũmwe kuona magĩrĩirwo nĩ gũtungatĩra Akenya othe. Jambo ambalo linafaa kukemewa kwa uzito sana. Najaribu kuangalia kwamba kila mtu ana haki ya kujiongelea kisiasa. Serikali ambayo tunayo saizi ni kama imekuwa na uoga, ambapo wakiona wapinzani wake wakiuza sera kama vile serikali pia inauza sera zake, unaona serikali inakuja kutupa gezi. Hiyo mambo hatupendi. Na polisi, kazi yenu ni kulinda wananchi, kazi yenu ni kulinda yule ambaye ako kwa opposition na yule ambaye hayuko kwa opposition. Kwa hivyo muhakikishe ya kwamba hampiganishi watu ama hata kutupa tu tear gas. Wacheni na watu wafanye kazi zao. Maguyo akiuga nĩ kaũndũ gatarakenia Kenya kuona ona ũrĩa warĩ mũnini wa president Rigathĩ wa Gachagua akoretwo agĩtharĩkĩrwo arĩ nginya makanitha-inĩ. Hii si mara ya kwanza, lakini tumemwona yule aliyekuwa mdogo wa rais Bwana Rigathi Gachagua pia amekuwa akifanyiwa tendo kama hilo hilo ambacho jana kilifanyika hapa Kitengela. Tunachokiona saizi ni yale ambayo atafanyika 2027, ambapo mtu yote akiamka aende upande wa upinzani ama akosoe serikali, huo mtu anakuwa adui, anakuwa adui na polisi na anakuwa adui na wale wenye walioko madarakani. Kaputa akiuga nĩ wega Kenya manyitane na maikare na thayũ na ateti metheme kũgayũkania mũingĩ ihinda rĩrĩ bũrũri ũrorete gĩthurano-inĩ kĩnene mwaka ũkĩte. Tunapojitayarisha ili kufanya uchaguzi ya mwaka ujao, ningependa kuambia viongozi wetu, hata kama mnatafuta kura kwa njia tofauti, ni vizuri kutafuta kura kwa njia ya amani, na amani ndiyo peke yake itasaidia nchi yetu isonge mbele. Roho ya ukabila ambaye tunaona inajaribu kuinuka kila mahali, watu wanajaribu kutumia hiyo pia kupiganisha watu. Ningependa kuambia Wakenya, sisi wote damu yetu ni nyekundu, tuhakikishe ya kwamba amani tumedumisha. Ngĩribotera mũciĩ wa ũtugi na ũtana Inooro FM kuma kaunti ya Narok, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanyoike wa Mbũgua. Mũcemanio wa atongoria mũng'ethanĩro nĩ ũthararirio nĩ maabitha borithi gũkũ mũciĩ wa Nairobi mathaa-inĩ ma hwaĩ-inĩ hĩndĩ ĩrĩa atongoria acio megũthiaga na mbere na kwarĩria mũingĩ. Matongoretio nĩ Kalonzo Musyoka wa kĩama kĩa Wiper na mũrune wa DCP Rigathĩ wa Gachagua. Atongoria acio arĩa mekwambĩte kũroka wabici-inĩ ya mũnene wa mbũtũ ya borithi bũrũri-inĩ Douglas Kanja gũtamania mateta mao nĩ makumithĩtie tharĩko iria makoretwo magĩtũngio nĩ maabitha a borithi hĩndĩ ĩrĩa matabania mĩcemanio. Mwandĩki witũ Jathan Kamau nĩ aramũrĩka ndeto ĩyo. Jesi oye! Marĩ icera mwena wa Nyamakĩma gatagatĩ ga taũni ya Nairobi, Nasema tuungane na kina Sifuna nĩguo atongoria a mũng'ethanĩro makorirwo magĩikĩrio ndogo ya kũruta maithori nĩ maabitha a borithi. Nĩ ndeto ĩcũngĩire mũcemanio ũrĩa maumana naguo watharara na wathira. Basi nitampa anza kutupa tear gas. Nĩ gĩcanjama kĩhanĩkire thutha wa atongoria aya magĩtongorio nĩ Rigathĩ Gachagua wa DCP, Kalonzo Musyoka wa kĩama kĩa Wiper na Eugene Wamalwa wa kĩama kĩa DAP Kenya hamwe na mbunge Kĩhĩri gũcera thĩinĩ wa wabici ya mũnene wa borithi Douglas Kanja no matinamũkora wabici. Atongoria acio makinyire thĩinĩ wa wabici ya Kanja makĩenda kũmenyithio harĩ ũthuthuria ũkinyĩte wa tharĩkĩro ya kanitha wa ACK Witima Othaya ũrĩa wahanĩkire mweri mũhĩtũku, no na gũkĩrora ũguo matinakorwo makĩmũkora Kanja thĩinĩ wa wabici. Kuvamia makanisa, polisi kusukuma magoons, wawe goon na ujui tofauti ya goon na polisi. Hiyo yote ni mambo ya terrorism, na hiyo barua tumepeleka ng'ambo kila mahali kwa ICC. Leo tunataka tuambie Kanja tukiwa Nairobi, IG Kanja, you can run but you cannot hide. Wewe kimbia lakini you cannot hide from accountability. Na nĩ thutha ũcio atongoria makorirwo makĩanĩrĩra atĩ nĩmegũcoka thĩinĩ wa wabici ya Kanja gatano ga kiumia gĩkĩ. Kwa niaba ya Wakenya wote, kwa hivyo hiyo ndio ambayo tumeamua na tunarudi hapa Friday. And when we come, we expect none other than IG Kanja himself to be here to address the concerns we have raised. If he does not appear, we will still keep coming here every week until we hold accountable all those officers who have perpetuated these gross violation of human rights. And the police themselves are complaining about harassment and being ordered to do wrong things. They are really complaining that they find it very unprofessional to be accompanying goons to attack Kenyans. Ngĩribotera Inooro FM kuma kaunti ya Nairobi, njĩtagwo Jathan Kamau. Ngwatanĩro cia kĩũteti gũkũ bũrũri-inĩ nĩ itanyĩtwo gũthiĩ na mbere na kũmbwo kũrĩa nacio ingĩ itanyĩtwo gũthiĩ na mbere na kũninwo. Ateti magĩthama kuma mwaho ũmwe gũthiĩ ũrĩa ũngĩ mwerekera-inĩ wa ithurano nene cia mwaka ũkĩte. Na mũthenya wa ira icoka cia kĩũteti gatagatĩ ka mĩahũ ĩrĩ ya kĩama kĩa ODM Nĩ ireyumĩririe na njĩra nene, ndeto ĩrĩa rĩu ĩharaganĩtie ndama nyingĩ cia kĩũteti gũkũ bũrũri-inĩ. Mwandĩki witũ Robert Wamaina nĩ aratarĩria. Ũhũthĩri wa hinya mũkĩrũku kuma kũrĩ thirikari werekeirio mũng'ethanĩro nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa thirikari yerekeirwo namo. Karanja wa Gacingiri, mũteti na mũtongoria kuma Njoro, akiuga ũhũthĩri ũyũ wa mbũtũ ya borithi ndũrĩ hĩndĩ ũrĩmathĩra thirikari ngumo. Nĩ tũmakĩte mũno nĩ tondũ wa mĩtugo ĩrĩa tũrona thirikari ĩgĩka, especially kũhũthĩra honge iria cibatiĩ gũkorwo independent, ta rũhonge rwa thigari kwĩrwo rũtharĩkĩre andũ a mũng'ethanĩro, especially Taira thĩinĩ wa Kitengela ũrĩa tũronire. Nĩ tũkwenda kwĩra Ruto ithuĩ no ithuĩ twamũthurire na no ithuĩ tũkamũhagũra, na angĩkorwo ndaratũkenia either ahũthĩre thigari ahũthĩre njeci no nginya ainũke, nĩ tondũ maũndũ marĩa atwĩrĩire ona gũkũ gwitũ Njoro gũtirĩ ũndũ tuonete. Kũringana na Ben Donga, mwandĩki wa mohoro megiĩ ũteti gũkũ Naikuru, agĩikia kabirũ ciĩgiĩ ũteti kĩama-inĩ kĩa ODM. Oburu Odinga ndaratwarithia kĩama gĩkĩ kũringana na ũrĩa kĩagĩrĩire, magacoka makahũthĩrwo nĩ thirikari meherie mũndũ ũgwĩtwo Sifuna thĩinĩ wa kĩama kĩu, na tũkarora ta maitho mangĩ tũkona atĩ Sifuna nĩwe ũkũhana mbamba thĩinĩ wa kĩama kĩu kĩa ODM, na nĩ ũndũ wa kũingatwo gwake arathiĩ akĩgĩaga sifa. Ũngĩririkana baba atanakua me kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Mombatha, nĩ augire atĩ mũsimamo wa Sifuna nĩguo mũsimamo wa ODM. Maya mothe kũringana na John Kamau kuma ngwatanĩro-inĩ ya mbeũ njĩthĩ bũrũri-inĩ NGA, akiuga njatũkano kĩama-inĩ kĩa ODM nĩ kĩambĩrĩria kĩa gũthira kwa ngwatanĩro ya ciama cia ODM na UDA rungu rwa mũbango wa broad based. Na kweri Mũgĩkũyũ nĩ augire atĩ kũira nguraro nĩ kũimbĩrwo thutha wa gũthutukanio na kwenda gũikio nja wa kĩama kĩu ta Secretary General. Sifuna rĩu nĩ okĩrĩte na timu na mũrurumo mũnene ta ũrĩa tũronire kũrĩa Gĩtengera, nake Gachagua na timu yake mareka mũcemanio very successful. Ũguo nĩ kuonania atĩ broad based ĩrorete gũthira kuma na gĩtina ta kĩondo, tondũ mũkenya nĩ aregete handũ hothe atĩ thirikari ĩkũraga ciana mĩrũrũngano-inĩ, ĩkũhũthĩra hinya mũkĩru kũdeal na Kenya, thirikari ya gwĩtia magoti makĩru, thirikari ya ungumania. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma mũciĩ-inĩ wa Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Robert wa Maina. Mũciĩ wa Tũginotana. Thirikari yugĩte arutwo a grade ya 10 arĩa matarĩ maramũkĩra mabuku ma gũthoma nĩ arĩa macenjirie mĩerekera ya mathomo marĩa macagũrĩte, kũrĩa ona mathukuru marĩa mandĩkithirie arutwo aingĩ gũkĩra gĩthimi kĩrĩa kĩagĩrĩire matarĩ maramũkĩra mabuku macio. No na kũhana ũguo, rũhonge rwa gũthugunda mĩtaratara ya gĩthomo gũkũ bũrũri-inĩ KICD rugĩte nĩ rweheanĩte gũtigĩrĩra arutwo othe nĩ mamũkĩra mabuku ma gũthoma. Na twara Wainaina wa Kamũkwa aratarĩria KICD yugĩte ona nĩ ĩrĩkĩtie gũcabithia mabuku ma grade ya 11 na grade ya 12. Challenge that we have, and that accounts for the remaining percentage, is with regard to new information that we are gathering in terms of schools that admitted more students than had been anticipated earlier, and of course the reverse, schools that have admitted far less students than had been expected. Nĩ abitha mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa gũtunga mũtaratara wa gĩthomo bũrũri-inĩ KICD Professor Charles Ong'ondo agĩtarĩria itũmi iria icũngĩrĩire mamwe ma mathukuru kwaga kwamũkĩra mabuku ma grade 10 nginyagia rĩu. Ong'ondo augĩte makinyanĩirie gĩcunjĩ kĩa 70%, akiuga mamwe ma mathukuru magĩte kwamũkĩra mabuku kuona amwe a arutwo nĩ macenjirie pathway ciao. We are also aware that in these schools we have students who have changed their pathways. So some students who had said they would do social sciences have opted to do STEM and vice versa. This causes movement in terms of the numbers of anticipated set books and textbooks. So what the institute is doing now is we are creating a link that all the principals will have access to, so that they can now give us their final admission status, including the numbers of learners in particular pathways and particular subjects. Mamwe ma mabuku ma pathway itiganĩte marĩa matũmirwo mathukuru-inĩ matiganĩte bũrũri-inĩ nĩ macoketio kũrĩ rũhonge rũrũ. Mathukuru marĩa matamũkĩrĩte mabuku makĩendwo gũtũma ndũmĩrĩri kũrĩ rũhonge rũu nĩguo matungatwo na ihenya. Sometimes schools may have been left out for one reason or another. Maybe they were not in that list. Maybe their numbers have changed. So please help us pass the information. If any institution, as we talk today on the 16th of February, has not received any books in a particular subject that they are offering, let KICD get that information as quickly as possible. Then we shall be able to pass to address that gap. Na ciĩgiĩ mabuku ma grade ya 11 hamwe na mũtaratara wa gĩthomo wa grade ya 12 Abitha ũyũ augĩte nĩ meharĩirie kũigana nĩgetha gwĩthema na mĩhĩnga ĩrĩa matũnganĩte nayo grade-inĩ ya 10. Textbooks for grade 11 are ready. They have been evaluated. The publishers submitted their final bids, and we hope to distribute them in third term of this year. Even curriculum designs for grade 12 are ready. They have been uploaded on the KICD website. Ong'ondo augĩte acabithia a mabuku nĩ marĩkĩtie kũrĩhwo birioni 5.6 harĩ igana harĩ thirĩ wa birioni 11. Andũ-inĩ ha mũciĩ Ũtugi na Ũtana, Inooro FM kuma kaunti ya Nairobi, niĩ njĩtagwo Wainaina wa Kamũkwa. Mathukuru maingĩ ma junior secondary gũkũ bũrũri-inĩ matikoretwo na laboratory cia kũhotithia arutwo gũthoma mathomo ma science, ĩndĩ mathukuru 20 gĩcigo-inĩ kĩa mbunge kĩa Mathioya kaunti-inĩ ya Murang'a nĩ magunĩkĩte na ũteithio wa laboratory cia kĩrĩu. Na mũmbunge wa gĩcigo kĩu Edwin Mugo augĩte laboratory icio ciĩna ũhoti wa gũthamio kuma kĩrathi kĩmwe gũthiĩ kĩrĩa kĩngĩ, itanya inene rĩrĩ kũgacĩrithia mathomo ma arutwo othe. Victor Kinuthia nĩ ũrĩ na riboti ĩyo. Mũtaratara mwerũ wa mathomo bũrũri-inĩ ũkoretwo wĩkĩrĩire mathomo ma science marĩa nĩguo makinyanĩre cukuru no nginya ikorwo na laboratory gatagatĩ ka indo ingĩ, na kuona ti cukuru nyingĩ cia junior secondary ikoragwo ikinyanĩirie ũndũ ũyũ, cukuru itanyihĩire 20 gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mathioya nĩ ciamũkĩrĩte laboratory ciĩna ũhoti wa kuma kĩrathi kĩmwe nginya kĩrĩa kĩngĩ. It can be moved from a class to class, so one mobile lab is actually enough for the whole entire school. And if you can check this mobile lab, it's a complete with everything inside, with Bunsen burners, with water, with microscope, everything is in that box. Kũringana na mũmbunge wa Mathioya Edwin Mugo, laboratory ici nĩ igũtigĩrĩra arutwo a mathomo ma science nĩ magĩa na ũgĩ ũrĩa wagĩrĩire. Laboratories ici nĩ ciĩtagwo mobile laboratories. Ici ticio cia mbere, nĩ twagũrĩte ingĩ na mbeca NGCDF, but there were some schools remaining, na tondũ we are among thukuru iria mareka test kana no ndĩramonire ũrĩa mobile laboratories icio ingĩ ciraruta wĩra, makiuga matũhe ici. Ici ciĩna kĩndũ ciĩtagwo microscopes iria twathomaga nacio, ciĩna stethoscopes, ciĩna tubes iria twahũthagĩra kũrĩa gwa chemistry na biology, and so many other materials. It's a new thing. Handũ ha gwaka laboratory njerũ ũgakora nĩ kanyamũ keigĩte kangĩhũthĩrwo nĩ arutwo aingĩ, na nĩ kanyamũ portable and movable. Nĩ tabarĩra ĩgathĩrĩirio nĩ bodi ĩrĩa ĩramataga kĩgĩna kĩa NGCDF bũrũri-inĩ. Bodi ĩno oroho no ĩthũrimĩte mĩako na tabarĩra itiganĩte cukuru-inĩ Mathioya iria ikinyanĩirio na mbeca kuma kĩgĩna kĩa NGCDF. National Government CDF Board imekuja hapa kwa kuweza kusaidia kujaza hilo pengo kwa kuhakikisha kwamba mashule mengi mapya, tunashirikiana na wazazi kuanzisha mashule mapya mahali hakuna mashule. Kwa mfano Kenya nzima kwa miaka 20 ya National Government CDF zaidi ya mashule 3000 mapya yameanzishwa kwa msaada wa National Government CDF. Na si hiyo tu, hata katika mashule ambayo tayari yalikuweko unakuta miundo msingi haitoshi. Kwa hivyo tumesaidia kuimarisha nafasi za elimu kwa kuongeza madarasa, kuongeza maabara, kuongeza mabweni, kuongeza hata maktaba. Na orĩrĩ ministry ya gĩthomo kũrerĩkana ndĩtũmĩte mabuku ma gũthoma thukuru-inĩ cia senior school, mũmbunge ti Mugo no aheanĩte mwĩhoko na gũtarĩria wĩhotori wa thirikari gũkinyanĩria ũndũ ũyũ. It is true mabuku matirĩ marathiĩ macukuru-inĩ, but we have been promised by the government, tondũ nĩ tũrĩtie kĩũria kĩu kũrĩa bunge, that before the end of this month hopefully mabuku macio nĩ magũkorwo makinyĩte macukuru mothe. I think mabuku nĩ magũre, it was just the logistics of distribution. Inooro FM kuma rũgongo rwa kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kinuthia. Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Jeff Muga wa Waithira. Mũthia, thirikari ya kaunti ya Mombasa nĩ yũrĩtie yarĩre mĩtaratara ya kũnyihia mĩtino ya mĩaki kaunti-inĩ ĩyo kũrũmĩrĩra mwaki mũnene ũrĩa ũcinire nyũmba ĩmwe mwena wa Mwembe Tayari na gũcũngĩrĩra hathara ya mamirioni ma mbeca. Mwaki ũcio wambĩrĩirie mathaa-inĩ ma thaa 11 cia rũcinĩ kũrĩa ũhũranirwo naguo nginyagia mathaa-inĩ ma thaa 7 cia mĩaraho ũngĩkahora. Mwandĩki witũ Francis Madi atũtirihere na riboti ĩyo. Ahũri biacara ya kuma mwena wa Lebanon mwena wa Mombatha taũni no hathara ya mamirioni ma mbeca marathiĩ na mbere na gũtara thutha wa mwaki ũyũ mũnene gũcina nyũmba iria mahũragĩra biacara ciao. Kũringana na arĩa meyoneire mwaki ũyũ ũkĩambĩrĩria moigĩte monire ta nĩnĩmbĩ cia mwaki ikiuma nyũmba-inĩ ĩno no matinamenya kĩrĩa gĩcũngĩrĩirie mwaki ũyũ. Ũyũ nĩ Abdi Abdi mũikari kuma mwena ũyũ wa Lebanon. Kama unavyoona eneo letu limeshika moto kuanzia 11 asubuhi, kusababishwa na moto hatukujua, maana tuliamka usingizini kisikia kelele na moto ulikuwa umeshaanza. Hata hivi ni maduka ya spare mbele mechomeka, lakini Navy wamecooperate na Mombasa County na wakapigana na huo moto na wakahakikisha moto haukusongea kwenye maduka ya chemicals. Ĩmwe ya nduka iria ihereire mwaki-inĩ ũyũ nĩ nduka cia kwendia chemical cia gũthondeka mathabuni, ũndũ ũrĩa ũrerĩkana chemical ici nĩ icũngĩrĩirie mwaki ũyũ kuongerereka na njĩra nene. Ũyũ nĩ minister wa ũkui na maũndũ megiĩ mĩtino kaunti-inĩ ya Mombatha. Asubuhi ya leo tuseme saa 1 kamili tulipata simu kuwa kuna moto hapa, na timu yetu ikarespond ndani ya dakika 5, wakaja hapa walipata ni duka iliyokuwa ikichomeka kwa ndani. Baada ya kuchunguza zaidi ama kufungua mlango, wakapata ni duka la chemicals, na hizi chemicals ni kama zimeanza kuchomeka tangu usiku, kwa sababu unajua chemical hata moja na nyingine ikichanganyika mara nyingi inaweza tokea kama ni moshi ama moto. Oho mathiĩte na mbere na kuga nĩ megũkorwo makĩambĩka mĩtaratara ya gũtigĩrĩra mĩaki ta ĩno nĩ yahũranwo nayo ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Ona kũrĩ ũguo gũtirĩ mũndũ ũgurarĩire mwaki-inĩ ũyũ. Ũyũ nĩ Ibrahim Basafar, afitha wa mĩtino kaunti-inĩ ya Mombatha. Twashukuru ya kwa vote vile inavyoendelea, lakini tumesave life, hakuna life ambayo iko reported ya kwa nini ama mtu ameumia, na property tunaisave kwa sababu tungeiacha pale nyumba hii na nyingine kama vile umeona vimeshikana. Tulirespond within 5 minutes kuja hapa, lakini kila aina ya moto kama zile classes za moto, unajua kuna class A, B, C, D, so kila class ya moto ina njia yake ya kuzima moto. Sasa ukiangalia ule moto ambao uko hapa ni a mixture of class A and D, A, C and D iko hapo na uchache pia ya B. Sasa ukiangalia ni zote hizo zimechanganyika pamoja, moto kama huu ambao umetokezea hapa. Andũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha, niĩ njĩtagwo Francis Madi. Inoro hwaĩ-inĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Ongerera tawa maguta ndeto ti thiru gucia njũng'wa tũterete tũingatwo ithuothe bunge ĩconstitutwo rĩngĩ hau nĩho andũ a Kenya megũteithĩkĩra. Finance bill ya gũthirwo nĩ mũingĩ gũtuĩka enlightened. Ũraugaga atĩ nyau nĩ irataxagwo. Livestock was not in the finance bill. That's a different bill. Nyau nĩ livestock. Is nyau a dead stock. Nyoka yaingĩra nyũmba rĩ, nĩ nyũmba ĩcinagwo kana nĩ tairi yakagio? Nĩ ithuĩ tũgugaga tũgũre maguta ĩcine nyũmba. Menya ũrĩa bũrũri ũtariĩ. University rĩ ĩkiuga nĩ ĩgwĩta ciana 2000 rĩ, mena capacity ĩrĩkũ? Na capacity nĩ kuga atĩa? Professors nĩ aigana? Irathi cihana atĩa? Ciana icio cithiaga kũ ciauma kĩrathi? Kuoya gĩbandĩ nĩ ũndũ ũmwe, kwĩyandĩkithia ta mũikia wa kura nĩ ũndũ wa kerĩ, mũikia kura nĩ ũndũ wa gatatũ. Thirikari ĩrĩa ĩrathana ndagĩka ĩno rĩ, yathurirwo nĩ Akenya. Kera ũrĩa mũtĩ ũrathiĩ ũkũrĩte ũrorete na igũrũ nĩguo mũri wa itimũ noguo ũthiaga wĩikũrũkĩte ũrorete na thĩ. Mĩumĩri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba o gũtamba, mũtĩ ũgagĩkinyĩra o gwĩkinyĩra ũũ atĩ ona ihuhũkanio cioka itingĩwũinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarũa nĩ tũtĩaga nĩ Inoro, tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Inoro FM nĩ mũtĩ mũnene ĩkũrĩtwo ĩrĩ kĩgunyĩ kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro redio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno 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 tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ mateng'eraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo redio ya Inoro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Mo maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Aikari a Gatero o nginya Gĩtero, Gatarakwa nginya Mũtarakwa, othe nĩ maiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Kambuni ya Sifao Mobility aya nĩo athondeki nendia a ngari ya Toyota Hilux rĩu nĩ marakũmenyithia atĩ ngari to ngari, tondũ ngari ya Toyota Hilux nĩyo ngari ĩrĩa ya igũrũ mũno ĩrĩ double cab kana single cab ũngĩkorwo nayo thĩinĩ wa Kenya. Tondũ Sifao Mobility nĩ marakũmenyithia atĩ rĩu kwĩna kĩama kĩnene mũno thĩinĩ wa Kenya na kĩretwo HOC kana Hilux Owners Club. Ũngĩkorwo wĩna ngari ya Hilux ũgũrĩte gwa Sifao Mobility kana ona ũgũrĩte ĩrĩ second hand kana ona ũgũrĩte ĩrĩ ya kũimportwo, we no ũingĩre thĩinĩ wa kĩama gĩkĩ kĩa HOC kana Hilux Owners Club. Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria wĩgiĩ Toyota Hilux, nyitanagĩra na tabarĩra ya Hagaria nĩ gũkũ kwa Inoro FM o rũcinĩ o rũcinĩ. Hii ni the month of love na mapenzi ni ya moyo, lakini pesa ndio mabawa. This month Paul lazima ajue she's the queen of my heart. Nataka kumtreat to a romantic dinner, movies, date night, vacation, gifts kibao. Lakini mfuko jo, goja, si mimi ni rubani wa mapenzi. Kuwa rubani wa mapenzi on shabiki.com this Valentine's month. Hit the highest multiplier, shinda 3.5 million in cash prizes. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number PG 0001082. Ongerera tawa maguta ndeto ti thiru gucia njũng'wa tũterete. Tũingatwo ithuothe, bunge ĩconstitutwo rĩngĩ, hau nĩho andũ a Kenya megũteithĩkĩra. Finance bill ya gũthirwo nĩ mũingĩ gũtuĩka enlightened. Ũraugaga atĩ nyau nĩ irataxagwo. Livestock is not in the finance bill. That's a different bill. Nyau nĩ livestock. Is nyau a dead stock? Nyoka yaingĩra nyũmba rĩ, nĩ nyũmba ĩcinagwo kana nĩ taĩri yakagio? Nĩ ithuĩ tũguga tũgũre maguta ĩcine nyũ. Menya ũrĩa bũrũri ũtariĩ. University rĩ, ĩkiuga nĩ ĩgwĩta ciana 2000 rĩ, mena capacity ĩrĩkũ? Na capacity nĩ kuga atĩa? Professors nĩ aigana? Irathi cihana atĩa? Ciana icio cithiaga kũ ciauma kĩrathi? Kuoya gĩbandĩ nĩ ũndũ ũmwe, kwĩyandĩkithia ta mũikia wa kura nĩ ũndũ wa kerĩ, mũikia kura nĩ ũndũ wa gatatũ. Thirikari ĩrĩa ĩrathana ndagĩka ĩno rĩ, yathurirwo nĩ Akenya. Kera. Njĩra nĩ rĩrĩa mũico wamwĩrĩte wĩra tene, ũkĩgũra kahũa karũciũ ũkĩmũtwarĩra. Njĩra nĩ rĩrĩa mũico wainũkĩte ũkĩmũkora, agĩkwĩra nĩ mũnogu ũkĩmũcocora magũrũ. Njĩra, njĩra, egweterera nginya rĩ atĩ nĩgetha ũmũtuge? Njĩra, njĩra, ũmũtuge ũkũmũtuga nginya igue nĩ kwini. Kinyaga mũciĩ gatene, kinyaga mũciĩ gatene, mũkorwo na kahinda. Ũmũtuge ũkũmũtuga nginya igue nĩ mũtumia. Njĩra nĩ rĩrĩa mũico wagũrĩte gakandi ka wendo, ũkĩandĩka ciugo njega ũkĩmwĩra ũrĩa ũraigua. Njĩra nĩ rĩrĩa mũico wamũhĩmbĩirie wega, ũkĩmũmumunya wega ũkĩmwĩra nĩ ngwendete waniĩ. Egweterera nginya rĩ atĩ nĩgetha ũmũtuge? Atĩ nĩ nginya rĩ ũmũtuge ũkũmũtuga nginya igue nĩ kwini? Nĩ kwini, kinyaga mũciĩ gatene mũkorwo na kahinda, mũkorwo na kahinda, ũmũtuge ũkũmũtuga. Njĩra nĩ rĩrĩa mũico wamũtheketie akarĩra, mũhurũkĩte handũ ũmũgĩthugumutha. Nĩ ũrĩ warora ũkona atĩ nĩ mũthirĩre, kĩmũgũrĩra gakuo no kĩmũthondeka njuĩrĩ. Njĩra, njĩra, egweterera nginya rĩ atĩ nĩgetha ũmũtuge? Njĩra, njĩra, ũmũtuge ũkũmũtuga nginya igue nĩ kwini. Kinyaga mũciĩ gatene, kinyaga mũciĩ gatene, mũkorwo na kahinda. Ũmũtuge ũkũmũtuga, ũmũtuge ũkũmũtuga nginya igue nĩ mũtumia. Kĩrĩa gĩkũrũ arĩ we ona ningĩ gĩcong'i nĩ gĩtuĩkaga kĩerũ kũrĩ mũndũ ũngĩ mũgeni. Norĩa ũngĩremwo gwĩka kũrĩ mũndũ ũngĩ ũngĩhota. Gitĩra mũndũ waku no mũhũre na wendo. Egweterera nginya rĩ atĩ nĩgetha ũmũtuge? Njĩra, njĩra, ũmũtuge ũkũmũtuga nginya igue nĩ kwini. Nĩ kaba ũthiĩ ũmũrore, kinyaga mũciĩ gatene, mũkorwo na kahinda, mũkorwo na kahinda, ũmũtuge ũkũmũtuga nginya igue nĩ mũtumia. Mũtumia ũcio. Ũcio nĩ kwini. Ũkĩmũrekereria ahurio nĩ mũndũ ũngĩ, hĩndĩ ĩyo nĩguo ngĩmenya ũcio nĩ kwini. Menyerera kwini yaku, ũmũhe wendo wothe, mũtuge no mũrore, ũcio nĩ kwini. Egweterera nginya rĩ atĩ nĩgetha ũmũtuge? Tĩra, ũmũtuge ũkũmũtuga nginya igue nĩ kwini. Kinyaga mũciĩ gatene, kinyaga mũciĩ gatene, mũkorwo na kahinda, mũkorwo na kahinda. Ũmũtuge ũkũmũtuga nginya igue nĩ mũtumia. Tĩra, tĩra, egweterera nginya rĩ atĩ nĩgetha ũmũtuge? Tĩra, tĩra, ũmũtuge ũkũmũtuga nginya igue nĩ kwini. Kinyaga mũciĩ gatene, kinyaga mũciĩ gatene, mũkorwo na kahinda. Ũmũtuge ũkũmũtuga, ũmũtuge ũkũmũtuga nginya igue nĩ mũtumia. Great. Rĩu nĩ hwaĩ-inĩ mwega ũyũ wa tarĩki 16 mweri wa kerĩ mwaka wa 2026 nĩ tũragũcokeria ngatho nyingĩ ma nĩ gũcagũra na gũthikĩrĩria gũkũ kwa Inooro. Rĩu nĩ twakũnyita ũgeni nĩguo tũkorwo tũgĩkera twĩ hamwe mũthenya ũyũ mwega wa Jumatatũ. Jumatatũ ĩno arĩ o mũthenya ũmwe tu ũmĩgayanĩtie na mũthenya ũrĩa ũretagwo wa andũ arĩa mendaine. Kĩo twambĩrĩria na rwĩmbo rũu rwa mũndũ ũgwĩtwo Lois Kim rwĩtagwo Queen. Rĩu karibu sana nginya ciande thaa 6 cia ũtukũ, tũtirĩ na ũndũ ũngĩ tũgũkorwo tũgĩkera twĩ hamwe na o ta ũrĩa tũgũkũhutĩirie na hau kabere nĩ atĩ ũmũthĩ tũnyitĩte ũgeni mũnini wa mwaria thĩinĩ wa kĩama kĩa Jubilee Party, arĩ kĩmwe gatagatĩ ga ciama iria nene mũno gũkũ bũrũri-inĩ, etagwo Zack Kinuthia. Nĩ aingĩrĩte gũkũ mĩtambo-inĩ ũmũthĩ tũkĩrongoria ũhoro wĩgiĩ ũteti wa gĩtarũ kĩa Afrika tokĩo gika, tũkĩgeria kuona na wararie makĩria ma matũra marĩa tũtindaga na siasa cia matũra ma gwitũ cia ngundi na nyamũ iria ingĩ cirutaga andũ maithori. Karibu sana mũndũ ũgwĩtwo Zack Kinuthia. Asante sana. Wahana atĩa ũrĩ oho? Ndĩ kwega ĩ. Kũrĩa Limuru mũroiga atĩa? Limuru nĩ kũhoro. Kĩndũ kũrĩ nĩ mbura. O nĩ gũthanĩte wega? Ĩ nĩ nene, nĩ nene mũno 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 mũno. Ngumo no gũcicokere Ngai. One hũ. Kũrarĩ kũmũ. Kũromĩte gũkarigithia. Na ngwĩciria nĩ kũrakiura matũra marĩa mangĩ. Angĩkorwo Limuru nĩ kurĩte rĩ, rĩu kĩndũ mũgũtonya nĩ heho. Kĩndũ gĩtũ gũcoka twĩthaya, nĩ tũrethaya wega mũno. Nĩ mũgwĩthaya tondũ ti hĩndĩ mwagĩũka. One hũ. Na ningĩ mĩrĩngĩti ya Raymond ĩrĩa ĩthondekagĩrwo Limuru. Rĩu nĩ wega andũ arĩa akũrũ marorwo wega, nĩ andũ arĩa mena ũtongoria wa Limuru na arĩa mangĩwenda, marore atumia arĩa akũrũ. Heho ĩno yambĩrĩria kũingĩra ndĩũkaga wega. Nĩ ndakena mũno nĩ gũkuona. Thank you. Family nĩ njega? Nĩ horo. Twana no twega. Tũcui twaku no twega. Mũikaikanio. Nĩ Ngai. Twana nĩ twega mũno kũu. Mũno mũno mũno. Ona tiga nĩ rĩu twetuire andũ aritũ rĩ, athuri a tene magĩa ciana nyingĩ mũno. Twana twakwa rĩ, ngũhe intensity ya wagĩrĩru rĩ, tũrarĩa tũcati tũkeheta. Nĩ kũma tũhũhũĩ. Nĩ gũikia tũmatatha. Acha, reke ngwĩre, gĩkeno kĩa mũthuri nĩ ciana ikĩrĩa. Nĩ ciana ikĩrĩa. No mũndũ ndamenyaga. Mwago wa thithino ya mũndũrũme nĩ kuona ciana ikĩmota kĩrĩa atinda agĩetha. One hũ. Kuona mũtumia akĩruga nyama. Ithuĩ rĩ, twakũrire mĩciĩ yahanaga atĩrĩrĩ, nyama rĩ yarĩ privilege. Na nyama ĩno ĩ privilege rĩ, yarehagwo thutha wa irio. Koguo baba wanyu akiuma bara, yarengagwo kiro kana 2, ĩgaikio mondo. Koguo twetagĩrĩra baba wanyu aingĩre, tondũ nĩ arĩũka na nyama. Ona ti mũgate mũno. Nyama. Nyama yoka rĩ, ithe mũtikĩrĩire na mwarĩkia, no no mũrĩũkĩrio. Andũ marume kanyama. Nĩ mũkomire, no Mamu wanyu tondũ ndakomete etereire mũthuri we rĩ, mũrĩa ũkerwo atĩrĩrĩ, ta rĩu nĩ tuge cũcũ etagwo, niĩ ndakĩrĩirwo gwa cũcũ, ndirĩ experience ĩyo ya baba okaga kana ũtokaga. Rĩu rĩ, cũcũ okaga ngaigua erwo atĩrĩrĩ, nĩ guka Wairimũ. Aya. Etagwo Wairimũ. Cũcũ etagwo Wairimũ, nake guka etagwo Kĩnuthia, ta niĩ nduĩtwo guka. Oka akoria atĩrĩrĩ, ngaigua ndoka akerwo atĩrĩrĩ, Wairimũ, ũrĩa tu ndũnona nyama na ti atĩ ndamĩonete. Aja. Yoka yanyitwo yaigĩrĩrwo metha-inĩ, Wairimũ, ũrĩa tu ndũnona nyama. Na tondũ atumia a hĩndĩ ĩyo rĩ marĩ ũgwati-inĩ, wacokia nĩ mbara, wakira nĩ No ũirano. ĩngĩ. Nĩ ũirano. Waga gũcokeria mũthuri, atumia a hĩndĩ ĩyo rĩ, wakirĩra mũthuri nĩ kũmũira. Wamũcokeria nĩ kũmwaga. Okay, Nĩ koguo rĩ- mũigananire rĩu. Rĩu nĩ twaigananire, Wairimũ. Rĩu rĩ, Nĩ either way rĩ, ũtanona. wathaka no kũrĩ ũka ikobi nĩ gũkũringana na mundi ĩrĩa ĩkũ. Ĩkũ No nĩ kũu. guka rĩ, guka nĩ arĩ very, guka arĩ mũndũ very comic, koguo handũ ha mbara rĩ, nĩ arĩka kaũndũ ũguo akenie cũcũ. Nyama ĩkoywo, akaurio kana ngũtinangĩrie. Rĩu namenya auga ĩ nĩ mbara, auga aca rĩ nĩ mba. Rĩu ndaramenya athuri a hĩndĩ ĩyo makontrolaga thurubia, no nĩ gũcoka nyama ĩgacoka ĩkĩrugwo. Rĩu nyama ĩkĩrugwo rĩ, ũyũ ũreciria ciana ciĩ toro, wĩhenetie mũno. Rĩrĩa maiguire Nĩ gũcacaĩka. Rĩrĩa maiguire guka aingĩra rĩ, rĩu ithe rĩ na gĩtũngũrũ nĩ kĩagamba rĩ, nyama ĩkĩhe ndũĩ nĩ tũrĩkaga tũrũ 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 tũrũ, ai mũnungo ũkaruta ciana ũrĩrĩ, cikaremwo nĩ kũmĩrĩria, cikaremwo nĩ kũmĩrĩria. Nyama ndĩngĩnunga na toro itwarane. Harĩ maũndũ marĩa matangĩtwarana: nyama ĩrahĩa riko na mũndũ wĩ toro. Matingĩtwarana. Ũmwe wao no nginya arĩũkĩra na ti nyama. To nyama no ĩkũhĩa. Nyama no ĩrĩhĩa. Rĩu ona ciana ciokĩra, iria ingĩ rĩu ciĩ gatirica-inĩ karĩa ke riko cikĩrora, iria cigũkomete nyũmba nene rĩ, nĩ ciũkire o kahora na mĩthia yatwara. Gũtiarĩ tari hĩndĩ ĩyo, gũtiarĩ iratũ, na nĩ mũgwĩthambĩte. Twathiaga na mĩtĩ Ũgũthambĩte ũguo na twara. Kana ndira, kũringana na ũrĩa ũgũthiĩ. Na rĩngĩ na rĩngĩ rĩ, nĩ twathiaga tũkoya marigũ, mĩramba, tũgatinia mĩramba gũkũ gatagatĩ, ũgoka ũkoha na ndigi, ũgathiĩ ũkinyĩte, no ndĩ no kĩrĩthiĩ gĩgatũrĩka gĩkwenyũka. Rĩu harĩa kĩrenyũkĩra rĩ, wĩ nyũmba nĩ ũkũrio wakinya ũrĩrĩ kũrĩa gwĩkaga, kũrĩa gũthiaga. No rĩu tondũ nĩ gĩthirire, ndĩcoka nakĩo. Rĩu Na nĩ twarigagwo- innovative mũno. Ĩĩ, mũno. Ũhoro wa mũramba ũcio ndakĩona Mũno. kĩnyamũ kĩu nĩ kĩega mũno. Na ũngĩthiĩ Ũgũtembea wega rĩ, mũno. ũngĩkinyĩra na itende nĩ wakĩnina, no ũngĩkinyĩra na twara rĩ, ndũngĩkĩnina. Rĩu nyama cigagĩũka ikarĩo. Athuri a hĩndĩ ĩyo rĩ, nĩguo ngwendaga kuga rĩ, nĩ makoragwo na wendo mũingĩ mũno wa irio ikĩrĩo. Tũkumĩte ũhoro wa ciana, nyama yarugagwo, irio githĩ mũtikũrĩte nyama ĩyo rĩ, nuthu yayo nĩyo ĩrĩrĩa irio na baba wanyu, nuthu ĩyo nĩwe ĩngĩ o mũndũ arĩkĩrĩrwo twara guoko, o mũndũ akaneo twake tũigana ũna tũtano kana gũtirĩ thani cia gũteangwo. Acha. Hapana, nĩ cithambirio na itigũcokio riko. O mũndũ arekĩrĩrwo nyama twara, Rũhĩ. rũhĩ, ũgekĩrwo rũhĩ, ũgathiĩ ũthiĩ ũgakome kana ũrĩre hau. No ndũngĩikara nyũmba ĩmwe na baba wanyu hĩndĩ ĩyo. Hapana. Ciana itiikaraga hakuhĩ na nyina, na maithe maithe. mao, tondũ mũthuri nĩ supreme. O tiga no atumia rĩu mathakaga na ithuĩ rĩ, mũthuri aingĩ aingĩra ciana ikora, cigathiĩ toro, igathiĩ gethoga gũikara. Anyway, tondũ society nĩ yacenjirie, gĩkeno kĩnene nĩ mũndũ ena twana twake. Ona niĩ nginya nyũmba ngaigua tũrehwo. Ti athuri a tene. Moke. Maũndũ nĩ macenjirie. Ũkai mũnjĩre mwatinda atĩa, gũkũhanaga atĩa, mũthomire kĩ, ũguo. Na mwĩkire homework ya cia nyone. One na mwatinda atĩ ningĩ rĩ, ona tũmwe nĩ twaigua waingĩra tũgokĩra, tũgoka tũteng'erete. Rĩu ng'ano ici tũraheana haha rĩ, ciana citũ itikauma imenyete. Ũguo tiguo kwareragwo. Mũthuri nginya mũtumia wake amwĩtigĩrĩte ta bomu. Ĩ, ũyũ ĩ, we nĩ kwaingĩra na rĩndio yarĩ ya mũthuri. Oka ĩkaneanwo. Na nĩ cũcũ wamĩgĩraga. Rĩu hena example harĩa arakũrĩire. Na rĩndio yarĩ ya mbaũ, nĩ ũrika marendio mau makabagwo na mbaũ, yathiĩ ĩkaigwo na mũthuri. Guka nĩ arĩ gĩtĩ gĩake. Guka ndaikaragĩra itĩ iria mũraikarĩra, na gĩtĩ ikaragĩrwo nĩ ũngĩ, gĩakũnjagwo ũguo. Nona tũtĩ tũrĩa twakũnjagwo ũguo twa mbaũ, oka gĩkahingũrwo, acoka gĩgakomio na kĩhakagwo rangi wa ngirini. Ndimenyaga kĩhakagwo ngirini nĩkĩ. Kĩu nĩ kĩa guka tu. Agĩikara thĩ, ritual yarĩ ĩno: mũthuri akinya, aneana nyama, gĩtĩ nĩ kĩrehirwo, akaigĩrwo. Gĩgakũnjũrwo. Gĩakũnjũrwo, agaikara thĩ, agacoka akoyũrwo mũkwanjũ, ũgathiĩ ũkaigwo rĩu thutha wa nyũmba, rĩu thutha wa mũrango. Auma hau rĩ, agacoka rĩu akareherwo rĩndio, akahingũra. Rĩu rĩ, tũhĩ tũrĩa tũnini tani, tondũ ndĩkaguka rĩ, ithuĩ tũtioragio. Inyuĩ mũtirĩ na mbara Ithuĩ nene. tũkũhũrwo ona nĩarenda kũria wĩkũ. Rĩu oka akahingũrĩra, ũkaigua matangazo maalum, Msikilizaji, tungetaka kutangazia leo Baghdadi wamepigana sana sana na Amerika. Rĩu ũkaigua news cia gĩthweri, gũtiarĩ na Inoro na gũtiarĩ tũmeme na kĩ, kwarĩ radio ya gĩthweri, news cigathomwo. Old good days, ngwenda tũbe twĩririkanie. Nĩ ũhoro mũnene. Old good days. Ndakwĩra atĩ my uncle rĩ, wĩtagwo Njoroge rĩ, nĩwe ndakoreire na gatĩ kau. Na gake haha thutha rĩ, nĩ kandĩkĩtwo "Please don't go", nĩguo kandĩkĩtwo haha gwĩtira. Ona haha gwĩtira na haha thutha. Kweo gakeo "Please don't go". "Please don't go" nĩguo rĩu ndiaumire ona ũmũthĩ ũmenyete atĩrĩrĩ augaga atĩa. "Please don't go". But I assumed probably nĩ handũ akuotaga heritwo "Please don't go". Nĩ akenetio nĩ ciugo icio. Nĩ aina gatĩ kau. Ndakwĩra gokaga wega mũno. Rĩu karibu sana. Thank you very much. Thank na, you. na tondũ waheana ndeto cia matukũ macio ma tene rĩ, ndikĩũĩ kana nyina wa mũgũre nĩ ũrakĩmũneire mahũa mũthenya wa wendo. Rĩu rĩ, mahũa rĩ, na nĩ ndoigĩte ũguo rĩ, niĩ ndirarĩ na mũbango wa, nĩ ndoigĩte ũguo Inoro TV Friday ũtukũ, ngĩra andũ atĩrĩrĩ, ndirarĩ na mũsukumo mũnene mũno this time wa Valentine, tondũ ndĩna maithori na kĩeha kĩingĩ mũno kĩgiĩ rũrĩrĩ rwitũ, tondũ njamba cia marika maitũ nĩ iremetwo nĩ kũhikania biũ. No, it is true. Na mene cio rĩ, ndecirĩtie no kũrĩa gwitũ kĩgumo, tondũ ngĩaria na njeci ya marika makwa na nini na nini kũngĩra rĩ, mũndũ wothe ũkinyĩtie mĩaka 30 mũndũrũme na ndarahota kũhikania rĩ, na njugaga 30, no nĩ wega mũndũrũme ahikanie mbere ĩyo, ũkĩrere tene okorwo wĩna ũhoti, no ũngĩona nĩ wakĩria mĩaka 30 na ndũrĩ ũrahota kũgũrana, na ndũrĩ na mĩto, ndũrĩ na mĩto ya kũgĩa mũtumia, mĩaka nĩ yakinya 30 bae, ndũrĩ na mũtumia, ĩgũka gũkinya 40 rĩ, nĩ gũtuĩka nĩ wonekete na kairĩtu gaciarire gagĩcoka gakiũra, rĩu ũrĩ o nyika na ũrarĩa kwa nyũkwa. Ciana cia mĩaka, imwana cia mĩaka 40 rĩ, menace ĩrĩa ĩ Gĩkũyũ-inĩ, na tũkĩaragia ũhoro wa njohi, tondũ mau nĩmo tũrĩkĩaria ũmũthĩ, tũtiraria mau rĩ, kĩeha kĩrĩa kĩnene ndĩ nakĩo kĩnene mũno ta Zack Kĩnuthia, ndaikia maitho ma njarara bũrũri wa Gĩkũyũ, kĩrĩmbi Rũirũ, kĩrĩma kĩa Njahĩ, mĩtambũrũko ya Nyandarua nginya kĩrĩma kĩa Ngai, mbu ĩrĩa tũriuga yage mwĩtĩki ti mbu ya siasa. Siasa citũ nĩ ciathũkire na tũtikwaria cia siasa, ti mbu ona ya njohi cia ibango, tondũ icio cikĩnyuagwo na andũ magagĩcokereria cigathira. Mbu ĩrĩa twĩnayo nene tũtakahota gũcokia, njohi no cihingwo. Ta rĩu tuoya thirikari ĩno ĩroka rĩ, tweheria Ruto, twaikarĩra na Matiang'i rĩ, ũndũ wa mbere tũkamba gwĩka nĩ kũhinga andũ arĩa mathondekaga njohi cia ibango, na tũnyite amwe na tũ confiscate indo iria managũra. Njohi ici njũru ciroraga andũ. No na hau nĩ twarĩkia, no ũhoro wa kuga anake matiragũrana kana athuri nĩ makinyire mĩaka 40 na mararĩa kwa manyina, matirahota kũgĩa na atumia na kwambĩrĩria mĩciĩ yao na gũciara, kana marathiĩ magaciara na hau nja, ũngĩ agaciara na hau, ndũrĩ mũtumia wĩ waku, no nĩ ũkĩrĩ twana hihi itũra-inĩ wagũthire ta ngari ya mĩraa ĩgũthĩte bunda warubaga ngurubani. Nĩ ũrona ngari cia Mwea, mĩraa mwea ĩgũthĩte bunda na ndĩmenyaga ũrĩa eka. Nĩ kũigua tondũ ĩna macuma haha mbere, nĩ kwĩrwo ĩragwo atĩrĩrĩ, itawa rĩkuire nĩ kũgũtha bunda ũgũthi. Na bunda ũgũthi. Rĩu rĩ, andũ nĩo maugaga, na Zack nĩ arĩ kana harĩa, Njũgũna rĩ, nĩ arĩ kana handũ harĩkũ harĩa. Rĩu rĩ, Gĩkũyũ gitũ menace ĩrĩa ĩho nene, na nĩ mbu ndĩroiga, nĩ gũkaya ndĩrakaĩra Gĩkũyũ gitũ. Njũgũna, niĩ ũguo waigua ndambĩrĩria nawe na gũkũria twana twaku tũhana atĩa, noguo wanjũria natuo twakwa, kĩeha kĩrĩa twĩ nakĩo kĩnene, mĩario ndĩngĩũranio macinani. Andũ matiraciara, matirahikania. Andũ nĩ anake nĩ maremetwo nĩ kũhikania. Basically nĩ gũkĩrĩ na frustrations, economic hardships ciĩkuo. Nĩ kũrĩ na mathĩna mangĩ maingĩ, ta gũkorwo nĩ ũndũ wa economic hardships andũ matihotete gwaka. Mũndũ ndarĩ na kaũndũ ga kũheana, mũndũ auga ngũkĩgũra na arĩage kĩ? No rĩu rĩ, aciari arĩa matũciarire rĩ, matiagũranire mena indo. Maithe maitũ matiarĩ na indo makĩgũrana. Atumia arĩa mahikire rĩu, manyina maitũ rĩ, matiakorire nyũmba ciarĩ njake. Actually atumia aingĩ rĩ, arĩa tũreta mamira, mahikĩirio ciumbu. Magirwo mathingira. Thingira ciarĩ njũru mũno. Nĩ ciumbu. Ona irio cia mbere rĩ, maheagwo nĩ aciari. Ũkĩheo thani igĩrĩ rĩ, mamu wanyu ithe akĩmenya kwĩna mũgeni. Ehe, ona he mũini wainĩte akoiga atĩrĩrĩ, "Eh, eh, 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 eh. Eh, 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 eh. Na, na, eh, atĩ eh, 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 eh." Tũgĩkĩra kaseti tũigue rwĩmbo rũrũ rũinagwo atĩa? Onehu. Atĩ Karĩ kĩ wonire. One karĩ kĩ wonire. Ũngĩthikĩrĩria Sami Mũraya akĩina rwĩmbo rũu rĩ, augaga atĩrĩrĩ, na ndathiĩte kwa maitũ kũmwĩra ahe thani igĩrĩ ndĩna kĩ. Na rũciũ ndakandokere tene. Ĩ, ndĩna mũgeni. Onehu. Rĩu atumia, gũtirĩ kĩndũ gĩkenagia mũtumia ta kuona njamba yake eciarĩire onayo ĩkĩhota gũkomia mwera. Ĩrĩ yũkĩte na rendi. Ĩni mwera njamba ĩta kũrara na mwera kũra atumia gũtirĩ kĩndũ gĩkenagia mũtumia na nĩ njũĩ atumia arĩa maratũthikĩrĩria nĩ mekũnyita ũrĩa ndĩroiga atĩ kũigua gĩcamba kĩrĩa gĩkoretwo gũkũ gĩkĩheta ithagu nona njamba yekaga kũrĩkururia. One, ĩno, ithagu ithagu rĩgakomio gĩcamba gĩgathiũrũrũka mwera nyina wa andũ akamenya ona niĩ nĩ ngatuo gũkũ ndorete kũinio ngĩongithagio gũtirĩ ũndũ ũkenagia mũtumia ta kuona mwanake ũkinyĩte marika mau nĩ ahota kũgĩa na mũirĩtu mangĩhikania atuĩke mũtumia. Koguo rĩ, onako kwĩna argument ya economic hardships na haha nĩ kũhĩtũkĩra ngũhĩtũkagĩra tiho tũrarĩrĩria rĩ, no nyende kũ appeal kũrĩ njamba citũ ndĩciĩre atĩrĩrĩ, mũndũ ndagũranaga nĩ kũgĩa indo ca mũndũ ambagĩrĩria harĩa arĩ. Ona kĩrĩkanĩro kiugaga atĩrĩrĩ, nake Ngai akiuga nĩ ngũmbĩra mũndũrũme ũyũ mũndũ mũka amũteitha. Koguo ndarĩkĩtie wĩra, ndarĩkĩtie gũtonga mũndũrũme Adamu ndagĩte indo, ona ndarĩmĩte mũgũnda wa Edeni ũkarĩka, ona ndatuĩte maembe mothe na mainabu na matomoko. Aca, nĩ mũndũ amũmbĩire mateitha mateithania. Njamba citũ citige gwĩtigĩra. By the way, tareke ngwĩre, mũndũ ahikanie nĩ kũrĩ kĩrathimo gĩũkaga, mũndũ agĩa mũndũ wake nĩ kũrĩ kĩrathimo gĩũkaga, mũndũ agĩa twana kana kana cikambĩrĩria gũkĩongerereka. Njamba citũ nĩ ndĩramũthaitha, gĩkũyũ gitũ harĩa gĩothe mwarũma thai nyũmba itũ, thai gĩkũyũ gitũ, njamba citũ, rũru rũngĩaga njaũ nĩ kũhuka rũhukaga na nĩ twahota gũkagana gwo arĩa aingĩ ti tondũ wa gũthũka na ti tondũ wa kũninwo atĩ nĩ Ruto kana kũninwo nĩ thirikari kana nĩ tondũ wa siasa citũ. Twahota gũkagana gwo arĩa aingĩ ti kũninwo nĩ njohi, nĩ kwaga kũhikania na gũciarana. Reke mũndũ eyoere mũhiki, na reke ngwĩre gũtirĩ mũtumia ũkoe mũkarange ca okorwo atũra wetereire mũtumia mũthaka. Njamba itũ, we wĩhenetie ũkaga gwa gũthiĩ. Gũtirĩ mũtumia mũkarange, gũtirĩ mũtumia ngiuga na gĩkũũ kĩega wĩ nyondo ithatũ. Hawana. Gũtirĩ, na gũtirĩ mũtumia atĩ wetereire ũgakorwo ũtahana ta mamu wanyu kana cũcũ wanyu. Njĩra ĩrĩa wagereire onawe mũtumia ũcio ũkahikia nowe akageria ciana ciaku, na gũtirĩ njĩra ngarange ĩ tondũ anake nĩ mahenagia mũno atĩ gũka ciathire ciaikũrũkire. Women are the same. Mũtumia ti kĩga, mũtumia nĩ ngoro na mĩtu na mĩtugo. Koguo rĩ, okorwo wetereire mũirĩtu wĩna madiaba, ngĩhũthĩre rĩu kiugo kĩu, kana wetereire mũirĩtu mwerũ, kana wetereire mũirĩtu ũgoka na njuĩrĩ ya mirũ ta cumarĩ, ndũkahikania tondũ hĩndĩ ĩyo ndĩgakinya. Njamba citũ, gũranai na mwambĩrĩrie na kĩrĩa mwĩna kĩo. Ngai ti mũrĩa ng'ũrũ. Mama, mama, angĩkorwo nĩ ũrarĩa kwa mamu wanyu na nĩ ũrĩ kaumbu karĩa ũkomaga, rehe kairitu gaikarage kũu mũhikanie. Mamu wanyu nĩ arĩkũheaga thani igĩrĩ cia mbere o ũguo ũguo rĩ, githĩ mũirĩtu onake ndagĩũka na irathimo ciake? Mũkũrĩma mũgĩe irio cianyu ona mũheage aciari acio mamũhea, tondũ mũciari ũcio githĩ ndakũrerete? Rĩu nawe ũkamũrera rĩ, waikara hau ũikarĩte o ũguo rĩ, onake no arakũra, tarĩ mami no arakũra. Niĩ ndĩra expect kume mũndũ na kũu kũrĩa kĩgumo oke ahe mami irio. No rĩu nĩ niĩ, rĩu nĩ hĩndĩ yakwa ya kũmũhe irio ũrĩa ahei. Akũheire. Njamba citũ, ndamwĩta ta njamba ĩmwe yanyu, ndamwĩta ta mũtongoria ũkoragwo gũkũ gĩkũyũ-inĩ na Kenya, na ndamũthaitha ta mũndũ wĩna bata na bũrũri wa gĩkũyũ mĩaka ĩgoka. Ngai angĩkanjĩtĩkĩria anjitĩrĩrie maguta nduĩke mũtongoria wa rũrĩrĩ, kaĩ ngakorwo ngĩgĩtongoria gũtarĩ ciana? Kaĩ ngagĩkorwo ngĩtongoria ĩ Njũgũna witũ? Tũgakorwo tũkĩarĩria nawe hwainĩ tũgĩũta mwaki nawe rĩ, tũkĩaria rĩ, tũgakorwo tũkĩarĩria njamba citũ cia kũgũrana. Tafadhali gũranai na mũtige gũthiĩ gũciarana kũu ndũrĩrĩ-inĩ, atĩ waciara kana gathi karerwo na kũu nja. Rekei ciana citũ irererwo gũkũ, na mũndũ ũgĩte kana agakarora. Ũguo nĩguo ngoretwo ngĩra andũ aitũ. Hau Wagĩa tiho kana tuma. ũgaikia. Karore to nginya atĩ gakorwo atĩ nĩ mũtumia ũrĩa ũkĩrĩ nake, no angĩkorwo nĩ kana gaku rĩ, makĩria mũno angĩkorwo wĩ mwana ũrarererwo nja wa gĩkũyũ rĩ, mũrehe tũrĩe irio. Ta rĩu bũrũri ũihũire ng'aragu, no gũkũ gwitũ gĩkũyũ-inĩ gũtirĩ na ng'aragu tondũ kwĩna mĩgũnda na ndĩnakorwo yahotwo nĩ riũa. Kwĩna irio nyingĩ, bũthi nĩ mũingĩ. Ta rĩu maembe marĩa me bara ĩno ya Kaharatĩ kwambata ũguo gũthiĩ Maragwa gũthiĩ Mũrang'a, irio iria ciĩ gũkũ rũgongo gwitũ, mboga kangarĩ kũrĩa Karinga gwitũ, mboga iria ciĩ rũĩ-inĩ na ndũma. Bũrũri wa gĩkũyũ wĩna bũthi. Toko kana gaku ma Ngai kararĩa mai na gũkũ bũrũri kũrĩa kũmĩte, nĩ tũcokio gũkũ. Njahĩ nĩ nyingĩ, tũhũ tũhũre rũĩ rather, ruo rũrĩa ndĩna ruo ndagĩka ĩno mũndũ witũ, na tũkĩingĩra maũndũ ma international, nĩ rũmwe: anake aitũ nĩ maremetwo nĩ kũgũrana. Anake aitũ nĩ maremetwo nĩ kũgũrana na wamathikĩrĩria rĩ, ũkaigua atĩrĩrĩ, in as much as no kũrĩ na mathĩna ma kĩmbeca, no makĩrĩ na mathĩna mangĩ marĩa maumanĩte na ũnyui wa njohi icio. Na I think Ũngĩrora from a broader perspective, yes, probably ona nĩkĩo njohi ici cia gũthimwo cia ikombe ciarugũragio nĩ thirikari, makabu. Ciagũragwo, ciarugũragio nĩ thirikari cia nahau kabere, nĩgetha cirire andũ aitũ kumana na kũnyua njohi iria cia ibango. Ũguo nĩ hĩndĩ effects cirahinga. Nĩ hĩndĩ cirahinga. Ũrugi ũrĩa twatũmĩirwo nĩ arĩa matatwendete rĩu nĩ hĩndĩ ũrakinya. Nĩ hĩndĩ rĩu ũgwĩte andũ aitũ megerie mũno, tondũ noko nĩkĩo mararemwo nĩ kũhaica ũrĩrĩ. It is true. Njamba iraremwo nĩ kũhaica ũrĩrĩ. Tũgũciĩra atĩrĩrĩ, kũhaica, kũremwo nĩ kũhaica ũrĩrĩ rĩ, nĩ gĩkũyũ kĩritũ tũrahũthĩra, no angĩkorwo mũndũ nĩaremetwo nĩ kũhaica ũrĩrĩ, mũmenyere tũtigagĩciarĩrwo manga-inĩ ndũrĩrĩ, tondũ nao aruti a wĩra arĩa maihũrĩte macinani nĩ ndũrĩrĩ. Nacio ndũrĩrĩ ici rĩ, cirĩaga ngima wega. Na cirathiga mũkombero. Nĩ mũkombero? Mũkombero, ĩni, mũkombero ũcio rĩ, Iraũthiga ũguo. andũ nĩ mamũĩ mũkombero. Ũthigagwo na magego, ũkarumwo, he mũkombero ũnyuaga na haha, nĩkĩo wonaga mũtumia akwa akoragwo e mũkenu. Harĩ mũkombero ũnyuaga na haha thutha ĩ, na haha hetagwo no chaka. Nĩ harĩ handũ hetagwo G spot. Na wamenya golden spot. He mũkombero Andũ ũthiaga kũmenya. ngaringa hau, rĩrĩa ndĩraigua ona nĩ mathĩna me maingĩ ta anake arĩa maremwo nĩ kũhikania, na tondũ gwakwa kwĩna mũtumia rĩ, handũ hanyonaga kĩndũ na manyira rĩ, nganjĩkage ũguo rĩu nĩ ta ũthi. Nyangaringa mũkombero ngĩrathiĩ ici, ngĩinũka ndĩraruruma ta nduthi ya spider. Ĩtagwo nyamũ ĩyo ĩtagwo atĩa? Nona gĩtuthi kĩrĩa kĩgambaga. Ngĩinũka nĩguo ngorwo ngĩgamba. Na ndĩngĩti nĩ ngũiga, no wĩ gũkũ. Nĩ mũĩ niĩ gũkũ no momore nyũmba. Ũkaiguĩka wĩkuo. Nĩ ti ciana ndĩrera. Message ĩyo ĩna mwene. Ĩyo ndũmĩrĩri ĩna mwene. Na nĩ ngaigua ndaiga, no ndũmomore. Ũmomorete cigana? Ngĩingĩra kũu ndĩrĩ mabati. Hapana. Cha. Na itugĩ ciothe. Nĩ momorete nĩ nyũmba ĩngĩ tũgaka. Ũhoro nene haha hau. Hau ũhoro nene haha. Rĩu rĩ, karibu sana. Asante. Icio nĩ cia nĩ cia matũra-inĩ, nĩ cia bata mũno, nĩ tondũ ĩyo ti ndũmĩrĩri ya gĩũteti, nĩ Aca. ndũmĩrĩri ĩrarĩria rũrĩrĩ Nĩguo. na warie waruo na wendo mũnene waruo. Rĩu rĩ, hwaĩ-inĩ ũyũ, twĩna maũndũ maingĩ mũno mathiĩte na mbere thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa Afrika, ona ningĩ kũraya. Hihi nĩ tũrĩhutia ndeto cia mũndũ ũgwĩtwo Trump. Trump nĩ arĩthondekete gathinema gatukanĩtie Obama na mũka me tũnũgũ, marĩ tũnũgũ. Ngwĩciria kũndũ tũrĩthiĩ tũrorete kũrĩa gũitĩkĩrĩra. No ningĩ nĩ tũrĩaria ndeto cia mũhaka wa Kenya na bũrũri wa Somalia, ũrĩa president aroigire nĩ ũkũhingũrwo mweri-inĩ wa kana mwaka ũyũ. Nĩ ndaiguire uga ũguo. Thutha ũcio nĩ tũrĩaria ndeto cia ithurano igĩrĩ cia kũrĩa kũndũ gwĩtwo Tanzania, na ningĩ gĩthurano gĩa kũrĩa Uganda, ũhotani, na Na ningĩ aftermath. Na aftermath, na ona ningĩ operation ya mũng'ethanĩro thĩinĩ wa mabũrũri macio merĩ. Of course ningĩ no tũrĩcoka tũgwete ndeto cia summit ĩrĩa ĩgũtirihagwo ũmũthĩ, ĩtagwo the African African Union Union Summit, Summit. yes. Gũtirihagwo ũmũthĩ, yambĩrĩirie mũthenya wa Jumamothi. Nĩ gatagatĩ ka maũndũ mangĩ maingĩ tũkũhe mweke hwaĩ-inĩ ũyũ. Rĩu ndakũnyita ũgeni. Asante sana. Na ũndũ ũkũigua ngĩkũnyita ũgeni rĩ, reke twambĩrĩrie na kũndũ gũgwĩtwo Kenya Somalia border. Mũhaka wa Kenya na Somali, mĩaka ta 15 mĩthiru, mũhaka ũcio nĩ wahingirwo nĩ thirikari iria ciarĩ kuo mahinda macio, nĩ ũndũ wa itũmi cia matharaita marĩa matuĩkaga nĩ marendio kuma matũũra-inĩ ma Mogadishu, makaringa magerete mũhaka-inĩ witũ na bũrũri ũcio wa Somalia. Na bũrũri wa Somalia, magoka mageka ngero nene gũkũ. Toguo wika tharĩko cia gĩkundi kĩa Al-Shabab kĩrĩa kĩgiritanagia na njĩra ya ndũgũ na gĩkundi kĩa Al-Qaeda. Itua rĩrĩ rĩa ica ikuhĩ rĩa President Uhuru, President Ruto. President ũrĩa meciria ma andũ aingĩ akwa arĩ o Uhuru. Koguo ndigũkũria. Ndimenyaga nĩkĩ. Ona nĩ maita maingĩ nĩ njugaga ũguo. President President Uhuru. Uhuru ndarĩ auma meciria ma andũ 4 years later. Yakire njamba twendete ma. Yarĩ njamba njega. Rĩu rĩ, itua rĩa ica ikuhĩ rĩa President Ruto rĩa kũhingũra mũhaka gatagatĩ ga Kenya na Somalia, ndĩrecirĩria mweri-inĩ ũyũ wa kana ũyũ tũgũkorwo Araugire nĩ egũcoka kũhingũra. Nĩ egũcoka Mweri kũhingũra. wena. Na araugagĩra ũguo kũrĩa matũra-inĩ ma Mandera, na nĩ atĩrĩrĩ, atĩ nĩ kĩeha kĩnene ma raia wa matũra ma Mandera na rũgongo rũu rwa North Eastern, gũtuĩkaga atĩ mbarĩ ciao iria ci mũkĩra ũrĩa ũngĩ wa Somali matingĩhota kuonana ona kana gũcemania ta ũrĩa o mangĩenda, nĩ ũndũ wa mĩgĩko ĩrĩa ĩkĩrĩtwo gatagatĩ ga Kenya na Somali. Kaũndũ kau ũrakoerera atĩa? Asante sana, asante sana. Nyambĩrĩrie na kuga atĩrĩrĩ, ngwĩciria kaũndũ karĩa tũngĩgweta tukĩingĩra maũndũ mau boundary, na nĩ wega mũno program ĩno rĩ, ndĩmĩũkaga ũtukũ tondũ na nĩ nyendaga gũcokera, tondũ nĩ nyendaga Gũkorwo tũrĩ andũ a kĩguni kũrĩ andũ aitũ, no nĩ tũtinaria ũhoro wa siasa cia Kenya. Monday night, meciria marĩa ngoragwo namo nĩ atĩ no twende kweheria andũ aitũ Kenya, tũmombũkie, tũmatware thĩ ĩngĩ, tuone ũrĩa maũndũ mahana na ũrĩa kũreiga. Tũtigakĩre kĩroko andũ mokĩra no siasa cia Kenya, mũthenya no siasa cia Kenya, hwainĩ nĩ tũkũdepress andũ. Which is true. Rĩngĩ na rĩngĩ nĩ wega tume gũkũ, tũmombũkie, tuone maũndũ ũrĩa meigĩte na ũrĩa maregariũra na ũrĩa maregarĩka kũrĩa kũngĩ. Oneho. Reke nyambĩrĩrie na rĩrĩ, itanaingĩra maũndũ mau ma boundary, kaũndũ ka ndagĩka ĩmwe nĩguo gatigatũhĩtũke. Mũcemanio ũyũ ũkoretwo Addis Ababa, Ethiopia. Nĩ mũcemanio wa mũthemba ũrĩkũ? Nĩ mũcemanio ũrarĩ na mapresident mothe ma 55 African states, na president ũrĩa ũrakĩrũgamĩrĩire bũrũri wa Kenya nĩ ũrĩa ũgĩthurĩtwo Kenya, William Samoei Ruto, na makoretwo magĩcemania 39th ordinary summit. 39th nĩ kuga atĩrĩrĩ, ũyũ nĩ mũcemanio wa 39 wa kawaida. African Union ĩkoragwo na two types of summits. Ya mbere nĩ ordinary summit, ũguo nĩ kuga tũcemanagia o ũrĩa tũrabangĩte, nĩ gĩathĩ gĩa kuga twacemania ũmũthĩ, tũgacoka gũcemania hĩndĩ ĩyo ĩngĩ, no nĩ kũrĩ maũndũ moka haha gatagatĩ. Nĩ ta mĩcemanio ya gĩtatĩ. Ĩĩ, mĩcemanio ya gĩtatĩ rĩ, ĩkoragwo ĩ juma ya mbere mweri wa mbere, juma ya mbere ya mweri, no ũgĩkore harĩ ũndũ ũngĩ wekĩka, mũkorwo mũtinacemania juma ĩyo, mũgũcemania hĩndĩ ĩngĩ makĩria mbere. Oneho. Icio nĩcio ciĩtagwo extraordinary summit. Summit, Koguo there are two levels of meetings. Ya mbere ĩkoragwo ĩ ordinary, nĩyo ĩyo marathiĩte, iyo ĩrĩkire, ĩrarĩkire ira. Nĩ kũrĩ rĩu extraordinary, nĩ kwĩyumĩria kĩũndũ kĩrabatara tuoe position ĩmwe ta Africa, nĩguo tũgĩe na deliberation ya ũrĩa tũgwĩka tũrĩ othe, tũtigakorwo no bũrũri ũmwe kana ũrĩa ũngĩ ũreka ũrĩa gwathiĩ. Nĩ kwagĩa kĩũndũ ta rĩu ĩyo epidemic ĩrĩa ĩrĩga ya COVID-19 COVID-19, yekirwo online, atĩ rĩu no nginya tũhinge the skies, nĩ tũhinge matu nĩguo ndege citikae kũmbũ. Na tũhinge mĩhaka. Tũhinge mĩhaka. Kenya rĩ, ndĩngĩoire ĩ ika, Tanzania ndĩkanegene, Ethiopia ndĩngĩoire ĩ nyika, Libya ndĩkanegene, South Africa taguo. Koguo tũiguane tũrĩ othe, no ti ũndũ ũrarĩ mũbange, nĩ extraordinary. Mũcemanio ũrarĩ kuo ira rĩ, nĩ ũrarĩ na andũ angĩ maretagwo persons of eminent person, council of eminent personalities. Na Council of Eminent Personalities nĩ ya andũ arĩa matĩĩkĩte Africa, especially former heads of state, na nĩ kũrarĩ na atatũ a mbere. Wa mbere nĩ Uhuru wa Kenyatta. Nĩ ndona andũ maranyagia mbica mĩtandao-inĩ makiuga Uhuru mauma na Ruto. Ĩni rĩu reke ngwĩre, maũndũ nĩ mega, nĩ gũgũthiĩ, Ruto nĩ agũcoka. Atĩrĩrĩ, ũhoro ũyũ wa kũhũragwo mbica kana gũtegaga Uhuru mbica, gũtegaga Uhuru korido-inĩ akahũrwo mbica nĩ andũ makĩenda gũtua atĩ nĩ akamonia njĩra kana nĩ akamateithia, is cheap political talk. Uhuru etĩtwo kũu ta former head of state na statesman mũtĩĩku wa Africa, na to ararĩ kuo. President ũrĩa wĩrĩga gũkũrwo wana gũkũ gwetirwo Botswana ararĩ kuo, wetagwo nĩ ngũririkana. President wa Nigeria, Olusegun Obasanjo, ararĩ kuo, na mapresident mangĩ ta matano marĩa makoretwo kuo na marĩ o muoyo, a Jakaya Kikwete, metagwo nĩguo tondũ inyuĩ mwarĩ ho rĩ na mwanaruona rĩ, rĩu aya meho rĩ, mateithiai na meciria, advisory role. Rĩu rĩ, African Union mũcemanio ũcio ũrarĩ kuo wa thikũ 4 rĩ, na nĩ ũrarĩkire. I think the president is actually back, Ruto. Ũrarĩ wa kwarĩria ũhoro wa availability and sustainability of clean water to communities. No nĩ mũcemanio wa kawaida. Water and sanitation summit. Water and, yes, actually, that was the theme, water and sanitation. Kũrania atĩrĩrĩ, harĩ ũhoro wa Agenda 2063 ĩrĩa ĩtagwo African Union Agenda 23 ya watering and feeding every African. Bũrũri wanyu rĩ, nĩ andũ aigana mũkinyĩirie maĩ matheru? Okay, na sanitation, nĩ ũtheru wanyu ũhana atĩa? Ta rĩu rĩ, bũrũri ta wa Kenya na bũrũri ta wa Central African Republic ndũiganaine, ndũhanaine sanitation, tondũ bũrũri wa Kenya nĩ kuma hĩndĩ ya Kibaki nĩ ũthiĩte makinya mamwe mbere mũno, andũ kwagaga kũmĩa gĩthaka. Mabũrũri ta ma Central African Republic na Ivory Coast, andũ mameaga gĩthaka, okay? Gũtekũmakania ikĩro kana atĩa. Ndũkũma ona nĩ ũgũcemania na cũcũ wanyu. Ona mũciĩ ũgakorwo gũtirĩ na handũ he kĩoro. Gũtirĩ That is the ona norm. kwenja Ũcio nĩguo kĩoro. mũtugo. Mũtugo wao ũrĩa magaĩte rĩ, nĩ ũkuona nĩ wacemania na guka wanyu, akũria kĩ wathiĩ kũ, na ũkamwĩra uma kwe ĩ, tondũ rĩu no rĩu rĩ, nĩyo ruga, ti kũirana, ĩyo nĩyo ruga ĩrĩa ĩkuo. In short, arakwĩra atĩrĩrĩ, ti horu nau ĩ, nĩ ndona gathaka we thongathonga nyuma haha we thiathi. Thingata na hau mbere we mbere. Thingata na hau ĩ, nĩwe mũnini. Koguo rĩ, ũmũthĩ ũyũ rĩ, bũrũri-inĩ wa Gĩkũyũ, na nĩ wega nyũmba itũ tondũ nĩ ĩratũthikĩrĩria, gũtirĩ kũndũ kũmeagwo nja na ithaka. Ithuĩ nĩ twa formalizire ũhoro wa cioro, na ĩyo nĩ part of sanitation. Koguo tũkaria ũhoro wa availability of water na sustainability ya sanitation rĩ, nĩ maũndũ tamo mararĩrĩrio. Mabũrũri ma West Africa maingĩ mamo mekaga ũguo. Central Africa actually gũtienjagwo cioro, tondũ kwenja kĩoro rĩ, gũtuĩkaga nĩ kwĩgeka, nĩ mũrenda gũkua. To them, irima Nĩ irima- rĩenjagwo andũ irima magĩthikwo. mwenja. Nĩ irima mũrenja mwĩthike. Koguo andũ mathiaga, ĩtagwo na gĩthũngũ open defecation. Twahota kũgweta kiugo kũmĩa andũ meciria nĩ twaganire. Ĩtagwo open defecation, gwĩteithĩria gĩthaka, gũthingata gĩthaka ũgete. Maũndũ mau nĩmo mararagĩrĩrio, na tondũ mo maũndũ ordinary rĩ, gũtikĩrĩ ũndũ umire wĩna kũrĩa ũrĩ ũngĩrwo atĩ nĩ twauma na revelation ng'ania yuma ũkĩgeranio. Inyuĩ mũkinyĩtie ha harĩ andũ mirioni 50 rĩ, andũ mirioni 40 rĩ mena cioro. Rĩu mũgacoka mũkoiga atĩrĩrĩ, bũrũri ta South Africa ũkoiga atĩrĩrĩ, ithuĩ to cioro harĩ andũ arĩa mirioni 50 mararĩ na cioro, rĩu nĩtũhotete gũciĩkĩra maĩ. Okay. Cioro Koguo icio ciĩna rĩ, maĩ the ma water can be bombo. flushed. Maĩ no mahote kũflashwo nĩ ũndũ wa nginya kũrĩa andũ maikaraga city-inĩ. Ta rĩu Nairobi ĩno rĩ, kũrĩ andũ matũra nĩ tũrakũrire tũkĩigua nĩ kũrĩ andũ mahũthagĩra tũratathi, citagwo flying toilets. Mũndũ akahũthĩra karatathi, bamĩrĩ ng'ima mũgũraga maratathi. Agagathayathaaya, Ũgagathaya, akanyuguta. ũgacoka waikia. Rĩu ona he kanda yugaga yathi ya thukuru kĩroko, ndiũĩ nĩkĩ ĩkĩhĩtũka ũguo rĩ, anga ĩgĩtheka, ndiũĩ kana nĩ kĩndũ yaiguire na gũkũ, ĩgĩtheka ũguo ĩthiĩte ĩthekete ũguo, kanua kahingũkĩte rĩ, karatathi gagĩũka kaingĩrĩte kanua to rĩu, tondũ njamba no kũringĩka. Kena Yaringĩkire. rũhĩri rwa mũrigo. Ĩ, Kĩa rĩu- mbemba-inĩ. Bas, rĩu ũni orogia atĩrĩrĩ, irio iria ũgũkuĩte ũrakĩrĩra ciake haha, ithe irio itirĩagwo mũndũ agĩthiĩ thukuru, no ti irio kanda ĩrarĩa. Koguo rĩ, maũndũ mau marĩ okuo nginya Nairobi ĩno. It is Ũhoro wa true. ũhoro wa open defecation na maũndũ mau rĩ, marĩ okuo, na angĩ gũikagia rũĩ. That was the theme ya African Union 39th Ordinary Ordinary Summit Summit, in Addis Ababa. Ũhoro uma mũnene ma. Ĩ, uma mwega na nĩ ũgĩthirire. Rĩu andũ makĩrore ũrĩa kũhana, no tũkĩ encourage andũ cioro cienjwo, andũ makaroraga kĩoro to nginya kĩrekwo kĩihũre ca. Kĩoro kĩngĩkinya handũ mũkorwo nĩ mũrona no kĩrehe threats, nĩ gĩthikagwo, mũkenja kĩngĩ. Mũkenja. Na thikũ ici rĩ, cioro rĩ, to gĩkũyũ no kĩrarathimwo nĩ Ngai gĩkoimĩra rĩ, cioro rĩu nĩ cia nyũmba ihũthĩkaga. It is true. Cia nyũmba ciĩna tũmaĩ, namo maĩ mau magatwarwo handũ irima rĩa nja, nĩyo gĩtagwo sewage system. Andũ maikare ũguo. Nacio thirikari iria ciĩ gũkũ ta matũra ma Nairobi rĩ, nĩ wega ci prioritize kũhe andũ sanitation. Reke ngwĩre, dignity ya mũndũ, na gĩkũyũ nĩ kĩaugaga ũguo tene, dignity ya mũndũ nĩ kũhota kũmea handũ hatheru. Dignity ya mũndũ, ta rĩu ũmũthĩ nona Njũgũna harĩa ũkinyĩte, we no ũremwo nĩ gũthiĩ gĩthaka. Okay, no ti tũtiathiaga tũrĩ anini, nĩ twathiaga, no rĩu harĩa Twathiaga ũkinyĩte mũno. rĩ, kana ta rĩu mũtumia aku angĩgũtiga nyũmba akwĩre athiĩ gwĩteithia gĩthaka rĩ, ũngĩigua atĩa ta mũndũrũme? Ĩ, kana twana tũkwĩre ndari ndĩrenda kuma hanini, gathiĩ gĩthaka, ithuĩ nĩ thoni nyingĩ. Gagathahũke. Ĩ, koguo nĩ ndĩreciria atĩrĩrĩ, nĩ wega nginya thirikari cia matũra ciĩkĩrĩre kaũndũ kau, tondũ nĩ kaũndũ devolved. Tuhakikishe gũtirĩ mũndũ ũrathiĩ handũ indignified gwĩteithia. The relieving points should be points of dignity. Koguo ma county government matige kũhũthia maũndũ ta mau, tondũ no kũrĩ o kũndũ kũrahũthĩrwo ithaka, na kũngĩona nĩ urban center, gũkona kũndũ kwagĩire gĩko, kana ona sewage ĩyo ĩragera nja. Okay, gwĩ kũndũ gũthirwo, cioro nĩ cihũthĩkire, gĩko kĩu gĩothe kĩragera nja yanyu. Kwahĩtia gũthuthue hanini, andũ makahingũra. Ĩ, nĩ mũkagĩa cholera. Gĩgatitimũka kĩgerete bara. Exactly. Koguo rĩ, kĩtũgĩe sanitation ĩyo rĩ, idea ĩyo yuma ya African states, no ningĩ no wega ona thirikari ĩkĩgaye maũndũ mau kũrĩ county governments iria cikĩdevolvĩte power, nĩguo tũtherie andũ aitũ na tũmahe gĩtĩo. Kau noko kaũndũ karĩa ngwendaga kũgweta, andũ matigakĩũrie nĩkĩ kũrekagwo Addis Ababa. Addis Ababa ĩrarĩ idea ĩyo. Nĩ twendaga kwaria maũndũ maya nĩguo mũndũ ũngĩenda kũmenya ũrĩa kũrathiĩ rĩ, aikare mũgĩ ta mũthuri wĩtagwo Mark Pius, mũthuri mũrata wakwa mũno wa kũrĩa gwitũ, aranjĩra ndirikanie andũ barabara ya kuma Kaharatĩ gũthiĩ Mũthithi, kũingĩra Kĩgumo, kwambata nginya Kangarĩ, ĩtarũkĩte ĩhana nguo ya iraka. Kũrembũkanga. Ĩ, ĩrembũkĩte kũrembũka. Rĩu nĩ ngari cia andũ ĩranina, na no tũkĩhoe andũ arĩa makĩrĩ thirikari-inĩ magĩake bara ĩyo, arĩa maratetera andũ a Kĩgumo thaa ici magĩtete na makĩremwo nĩ wĩra ũcio rĩ, makĩmenye watigara mwaka ũmwe, arĩa mangĩhota kũũruta nĩ megwĩka atĩa? Nĩ mekuoya. Nĩ megũka. Oneho atĩrĩrĩ. Yes. Tũthiĩ Somalia. Somalia rĩ, na nĩ wega nĩ wagweta kaũndũ kau rĩ, mũhaka witũ na Somalia wahingirwo rĩ, nĩ wega kũmenya atĩrĩrĩ, mũhaka witũ wa Somalia wabangĩtwo ũgwakwo kuma Kiunga, Lamu, kwambata all the way nginya Mandela, tondũ ũcio nĩguo, ĩyo nĩyo border itũ mũno. Na nĩ border Perimeter. very porous perimeter wall. Na gũkĩgĩa na Uhuru hĩndĩ yake rĩ, gũkĩgĩa na siasa yarĩ igũrũ mũno, no nginya gwakwo gwakwo kĩ one kwambe kwenjwo mĩtaro nĩguo ngari iria cirauma na kũrĩa ikĩrehaga nduthũki na gĩko gĩothe rĩ citikae gũkĩra, gũcoke gwĩkĩrwo Iremwo rũgiri. kũringa mũtaro. Tondũ mũtaro nĩ mũnene rĩ, ngari itikũhota kũringa. Rĩu no gũkĩringire andũ tondũ na bunda na nyamũ itingĩhota gwĩka atĩa. Nĩkĩ gĩatũmire Kenya ĩhinge mũhaka na yahingĩrĩri mũhaka ũyũ wa Kenya Somalia rĩ, wahingirwo 2011? Na mũngĩririkana wega rĩ, 2011 mũthamaki ũrĩa warĩ bũrũri rĩ etagwo Kibaki. Kibaki rĩ, agĩũka kũrĩkia ũthamaki wake nĩ agĩire na challenge yarĩ nene mũno ya abductions ciekagwo nĩ pirate groups hĩndĩ ĩyo rĩ. Andũ kũnyitwo mĩgwate. Andũ kũnyitwo mĩgwate na pirate groups iria ciakoragwo cikĩoperate Indian Ocean, Kismayu area ĩyo rĩ, cigakoragwo nĩ cirenda kuoya athũngũ cimahũndi kĩndũ gĩtagwo ransom. Itu itoi icio rĩ cia Al-Shabab, tondũ nĩ gĩkundi gĩebomaga na Al-Shabab nĩ kuga atĩa? Al nĩ kuga the, Shabab nĩ kuga youth in Arabic. Koguo rĩ, Al Shabab na gĩthũngũ rĩ nĩ kuga the youth, okay? Nĩ nyanake. Nĩ nyanake. Nĩ gĩkundi kĩa nyanake, nĩ ithuĩ nyanake, the youthful, okay, the strong, nĩ ithuĩ rĩu twĩkuo, nĩ ithuĩ anake. Gĩkundi kĩu gĩgĩthondekwo rĩ, gĩathondekirwo nĩ anake disenfranchised, tondũ noigua bũrũri wa Somalia nĩ wagwa, nĩ watuĩka lawless, nĩ kwagĩa na insurgent groups ciraoperate Somalia. Gĩkundi gĩkĩ nĩ kĩa ng'ania, gĩkundi gĩkĩ nĩ kĩa ng'ania, gĩkundi gĩkĩ nĩ kĩa ng'ania. Rĩu rĩ, o magĩthondeka ta andũ anini, na history ĩrĩa ĩho ya Al-Shabaab yarĩ atĩrĩrĩ, majority of them had been trained by America marũe mbara cia thĩ. Rĩrĩa marĩkirie World rĩ, Wars. Magĩcokio kwao, ta ũrĩa gũkũ rĩ andũ arĩa mathiĩte kũrũa Bama na andũ arĩa mathiĩte kũrũa Japan na andũ arĩa mathiĩte kũrũa kũrĩa guothe kwarũagwo rĩ, mbara yathira rĩ, Second World War, First World War, first yathira rĩ, andũ acio nĩ macokirio gũkũ. Second World War yathio na yathira rĩ, nĩ macokirio kũndũ kũrĩkũ? Na andũ arĩa matamenyaga rĩ, mũndũ wetirwo General Kimathi wa Chiuri arũire Second World War, nĩ athiĩte kũrũa Bama. Koguo hau niho agĩrĩire military skills. No rĩrĩa matarĩ mamenyerete, nginya baba wao nĩ arũĩte mbara, na baba wao arũĩte First World War 1914 to 1919. Ithe wa Kĩmathi. Nĩ arũĩte mbara ya thĩ ya mbere, agathiĩ rĩu nake mũrũwe agĩcoka kũrũa ya kerĩ. Andũ acio marĩkia kũrũa rĩ, macokire kũndũ kũrĩkũ? Macoka gũkũ rĩ, tondũ marĩ anake marĩ na mbara, mamenyete mbara na makohiga mũno rĩ, acanĩri mathengeri na mũndũ wetagwo Kubai rĩ na andũ arĩa angĩ othe a Kĩmathi rĩ, macoka gũkũ rĩ, macoka na skills cia kũrũa. Macoka moĩ ũrĩa mũcinga ũthondekagwo, macoka moĩ ũrĩa mũcinga ũhũthagĩrwo, macoka moĩ gũikia bomu, na macoka mena kĩndũ gĩetirwo consciousness. Nĩ magĩa na kũhingũka kwa maitho kũnene mũno atĩ mũthũngũ no akue. Makiuma gũkũ rĩ, mecirĩtie mũthũngũ nĩ Ngai, atĩ mũthũngũ orotaga mũndũ, mũndũ ũcio agakua. No matiamenyete nĩ pistol ahũthagĩra, tondũ ũrorotwo nĩ mũndũ wĩ kũraihu, no we Ũkagũa. ndũramenya ĩ silencer, revolver pistol, ũkaringwo ũkagwa, no ndũrame. Koguo mũthũngũ etigĩrĩtwo atĩ no akue orote ũkue. Andũ aya mathire kũrũa Second World War rĩ, macokire na revelation atĩ mũthũngũ ona thakame yake nĩ ndu. No ndune. No mũthũngũ oigĩte thakame yake nĩ ya white, gũtirĩ mũndũ mũirũ wonete thakame ya mũthũngũ. Koguo magĩthiĩ rĩ, mecirĩtie mathiĩ kũrũa alongside God. No magĩkinya Bama rĩ, Japanese Red Army nĩ yoragire athũngũ aingĩ mũno a Ngeretha. Mũthũngũ wa Ngeretha rĩ, akĩoneka onake no akue. Mũthũngũ wa Ngeretha rĩ, akĩoneka onake ena guoya wa gũkua. Mũthũngũ wa Ngeretha rĩ, akĩoneka onake rĩ, mbara ĩno ararũa rĩ, No arethara. Ĩ, nĩ arethara. Na secondly, mbara ĩno ararũa rĩ, kũrĩa ararũa Bama na kũrĩa ararũa Malaya. Malaya nĩ federation ya mabũrũri merĩ, Malaysia, Singapore and part of Indonesia. Malaya federation ĩyo rĩ, mũndũ ũyũ rĩ ũrahũra andũ aya mekuo, Malay people, ũramahũra na nĩ kwao, na nao rĩ ũramahũra tondũ nĩ maretia wĩyathi wao mũinũke. Akĩmathi magĩcoka rĩ, they did not only return with skills of war, but they returned with enlightened mind, atĩ oro Meciria na ithuĩ mahingũku. Meciria nĩ mandandũka na nĩ mahingũka, moiga atĩrĩrĩ, ona ithuĩ no tũhote kũingata mũndũ ũrĩkũ. Mũndũ ũyũ no egũthiĩ. Oime gũkũ atũtige ũguo tũrathiĩte kũmũteithia na gũkũ akĩingatwo oi oime. Oime. That is how Mau Mau was formed. Koguo rĩ, andũ arĩa macokire Mau Mau rĩ, ũramaringithania makĩhũndũka Na andũ arĩa ta raia a Isiraeli. Ĩni, ĩni, exactly. Magĩcoka Makiuma kũinũka makiuma kwao. Misiri, magĩcoka kwao, macoka mena ũgĩ mũingĩ mũno. Ũgĩ The mũingĩ. civilization of the Egyptian, which is the oldest. Macoka moĩ gũthondeka one, macoka moĩ gũkũria irio, tondũ Isiraeli gũtiakũragio irio. Marĩa iria na ũkĩ. Macoka moĩ gũkũria irio, macoka moĩ gũkũria mananathi, macoka moĩ blacksmith, moĩ gũthondeka cuma, macoka moĩ nginya nĩ ũririkanaga Isiraeli, Musa na Aroni na mwarĩ wa nyina Miriam me gatagatĩ ka werũ rĩ, Musa agĩra mathanire akorire ngai ciĩthonde cithondeke. Ngai icio ciathondeketwo na kĩ? Na thahabu. Thahabu ĩyo imĩte kũ? Misiri. Mamĩthondekire atĩa? Smelting. Nĩ Nĩ mahota kũmĩhiũhia, mahĩhia thahabu, mamĩmold. Skill icio marutire Egypt. Mamĩtondoria. Ĩĩ, mamĩtondoria wega, macoka mamĩũmba kũringana na njaũ, mamĩtua njaũ. Atumia makĩrutwo mĩgathĩ na bangles na mũndũ wothe warĩ na cuma cikĩrutwo. Koguo rĩ, macokire na skills. Andũ aya akĩmathi rĩ, Ona mũthuri ũrĩa, mũndũ ũrĩa ngũkũragia Mũisiraeli o ũngĩ rĩ, nĩ ũyũ wa 1948, ũyũ kũguĩmagwo nĩ Hitler. Oh, Is it not the same case? It's the same philosophy. Mwacoka mũĩ maingĩ gũkĩra marĩa mwamenye, tondũ mecirĩtie the Nazis are superior people. No macoka rĩ, rĩu nĩmona ona no mahote kũhũrana na andũ arĩa mamaingataga bũrũri kĩ wao. Andũ aya rĩ, nĩguo tũcoke he Al-Shabaab rĩ, nĩguo twarĩrie ũhoro wa boda ĩno rĩ, no gwati ũrĩa Ruto arenda gũtũikia rĩ, okorwo ndũtuikĩtie tayari rĩ, nĩ kuga atĩrĩrĩ, atĩ Mau Mau macoka akĩmathi na andũ arĩa angĩ rĩ, makorire atĩ nĩ macoka no mũthũngũ ũrĩa macoka nake kuma mbara-inĩ rĩ, mũthũngũ nĩ aheo mĩgũnda nĩ Ngeretha, o nĩ ma DC nĩ herĩtwo, mekora matirĩ na wĩra, mekora nĩo marahũra cibarũa Nairobi, makora na maretha wĩra bici, magĩkora matirĩ wĩra mararuta, makĩnyitana. Andũ acio rĩ, metagwo rika rĩa 40. Actually rĩtwa rĩrĩa rĩaheirwo andũ acio macokete rĩ, rĩetagwo the 40 group. Yes. Rika rĩa 40. Rĩetagwo rika rĩa 40. Ngwĩciria ona igua nyĩmbo ikĩinwo rika rĩa 40 rĩ, nĩ andũ matamenyaga nĩ rĩrĩ nĩ rika rĩrĩa rĩa 1940s rĩakorire disinherited nĩ tondũ wa kuma mbara. Arĩa moka nao rĩ, athũngũ rĩ, maheagwo mĩgũnda na gũkũ Rift Valley, maheagwo mĩgũnda Zambia, ĩtagwo Rhodesia, Zambia and Zimbabwe, South Rhodesia, North Rhodesia. Atĩ mũngeretha rĩ, as a reward for war, thigari iria ciathiĩte kũrũa nĩ ciaheirwo mĩgũnda in the Commonwealth, Australia, Canada, Africa na kũrĩa guothe ngeretha ya colonizĩte. No mũrũi wa Kenya rĩ, acoka kwaca atuĩka ona ndarĩ kĩndũ angĩona, athiĩ agethe mawĩra ma mbici, athiĩ agethe mawĩra ma kũrangĩra ta watchman, athiĩ agethe cibarũa cia kũhũra. Magĩkora nĩ maingĩra Bama, nĩo manĩmire haha hendagio nyama rĩtwa rĩu Bama. Ĩ, tondũ moka rĩ, makora biacara iria mangĩruta rĩ, no biacara ta icio cia kwendia nyama. Aingĩ ao rĩ, maingĩrie biacara ya kwendia nyama na blacksmith, gũthondeka indo. Kũu nĩkuo na mĩcinga ya Mau Mau yathondekagĩrwo ya mbaũ, nĩkuo yecũhagĩrio, makĩmĩta Bama. Bũrũri wetagwo Bama nĩ wacenjirie rĩtwa, thikũ icio wĩtagwo Myanmar. Nĩguo wetagwo Bama, no thikũ icio wĩtagwo Myanmar, na no bũrũri ũkoragwo na mathĩna maingĩ. Rĩu rĩ, moka rĩ, makĩform metaga rika rĩa 40, 40 group. Rĩu gĩcoke rĩu he Al-Shabaab. Al-Shabaab. Andũ aya matirĩinĩtwo nĩ Amerika rĩ, mathiĩ makarũe mbara ngũrani rĩ, cia kũhũrana na insurgency Afghanistan, Pakistan na tũbũrũri tũtagwo Stan. Tũbũrũri tũ tuothe ona tũgĩtwo Stan, twĩtagwo Stan nĩkĩ? Tondũ stan na gĩthũngũ nĩ land. Land. Okay, rĩu rĩ, okorwo nĩ ta Afghanistan rĩ, ĩtanĩtio na andũ arĩa metagwo Afghan, koguo ĩtagwo Afghan Stan, koguo nĩ kuga the land of Afghans. Afghans. Nĩ ta tugĩte Gĩkũyũ, Gĩkũyũ land. Korwo nĩ na kũu rĩ, ĩgĩtagwo Gĩkũyũ Stan. Nĩ wanyita? Tondũ gwa Gĩkũyũ, okorwo nĩ Maathai rĩ, ĩgĩtagwo Masai Stan. Masai Stan, the land of Masai. Tũbũrũri tũgĩona Pakistan, Afghanistan, Azerbaijan. Azerbaijan, Uzbekistan, tũbũrũri tũu Nĩ tondũ tuothe tũingĩ mũno tũrĩkĩtie hau nĩ stan, tan, stan, tan. Nĩ andũ meĩtanagia na andũ, ithuĩ twĩtagwo andũ ng'ania na bũrũri ũyũ nĩ wi nĩ witũ. Nĩ witũ. Koguo rĩ, andũ aya matirĩirwo nĩ mũthũngũ rĩ, of course mũamerika arĩkia mbara iria arũaga rĩ, andũ acio nĩ macokio Somalia. Macoka Somalia rĩ, mekora me disinherited, tondũ nĩ mahũthĩkĩte kũhũrana na thirikari yao ya mũthuri wetagwo Siad Barre, ĩgĩũka kũgwa 1991. Anake acio rĩ, nĩ trained, mena way of dealing with weapons, sophisticated weapons iria mahetwo nĩ America. No nĩ mekora matirĩ na wĩra wa kũruta. Rĩu rĩ, nĩ marenda irio, na nĩ mamenyire as a soldier you can coerce people to get money. Nĩ mamenyete njĩra cia ũrĩa mũjeshi ekaga. Andũ acio makĩambĩrĩria gũtonya Kenya, so they came as far as Mombasa. Magoka Mombatha makanyita mũbaranja, magoka Mombatha makanyita mũjerumani, magoka Mombatha mambĩrĩirie na thũngũ. By the way, Al-Shabaab ĩkĩambĩrĩria mbara yao rĩ, ndĩambĩrĩirie na Kenya, ona matiakoragwo na bata na Kenya. Makoragwo na bata na indo ciĩtagwo ransom. Ransom nĩ kuga atĩrĩrĩ, mwakora mũthũngũ, mwamũnyita, mwathiĩ nake na gatarũ. Kana mwathiĩ nake na makari, mwathiĩ mwamũhitha kũndũ nĩguo mũheo mbeca akĩrekio. Mũmũkũranie na mbeca. Okorwo nĩ mũrenda mwana ũyũ arekio wanyu kana mũtumia ũyũ arekio kana mũthuri rĩ, tũrehei mbeca. Metagia as much as 20 million. Thirikari ya Kenya rĩ, ĩkĩgĩa na emergency threat yeyumĩria ĩtararĩ ho, tondũ our security infrastructure at that time ndĩandiraga na maũndũ complex ma mũthemba ũcio. Twandiraga na maũndũ manini gũkũ, sijui kwĩna mũngĩkĩ, sijui kwĩna nchikororo, sijui kwĩna MRC, nĩwaririkana meta Mombasa Mombasa Republican. Kwĩna aici maraiya mĩcinga, kwĩna andũ maratua mabengi, our security na kwĩna andũ maraiya mahiũ. Kwĩna andũ maraiya mahiũ, so, metagwo bandits. Bandits, Koguo rĩ, security infrastructure itũ rĩ, they are evolved kũdeal na threats of that nature. No America rĩ, nĩ yandirĩte na maũndũ mau kũndũ kũingĩ. Koguo rĩ, naturally America ĩkĩambĩrĩria gũteithia Kenya. Mũthenya ũmwe nĩguo Kenya ĩdeclare mbara rĩ, na tũhinge boundary rĩ, kũrĩ mũtumia wanyitirwo mũkũrũ gũkũ Mombasa. She was a French woman. Anyitwo rĩ, agĩthiĩ agĩtwarwo, ngwĩciria nĩ Mogadishu, gũgĩthaithanwo mũno, gũgĩtũmwo delegations, akĩrekererio na mirioni 87. 87 million. Rĩu rĩ, koguo Alshababu aya nyanake ici rĩ, ciambĩrĩrie na itherũ rĩ, cikona nĩ irona mbeca. Thirikari ya Kenya rĩ, mũthenya ũmwe Kibaki agĩũkĩra, agĩtũma mũjadara mbunge, akiuga aheo rũtha anine waganu ũyũ, tondũ nĩwambĩrĩirie kũneneha na Kenya nĩ yambĩrĩirie rĩu kwaicolĩtwo. The French Na ageni rĩu matikwenda gũka. Exactly, Tondũ French. makinya gũkũ nĩ mekũnyitwo mĩgwate. Nĩ mararuta advisory. The French government ĩkĩruta advisory mũkana, ĩ na ithuĩ tũrera andũ aitũ matigathiĩ Kenya ĩ, athũngũ nĩ maranyitwo kũu nĩ itoi. Mũgũthiĩ kũhatwo. Bas America ĩkoiga, hĩ, na tũrahoya andũ aitũ matigathiĩ kũna ĩ, nĩ mũgũthiĩ kũha kũhatwo mũcako. Tourism ĩkambia kwegega. Na nĩ yegegire. Ona hau. Gũgĩthũka Mombatha. Na no hamenya around that same time, which is 2011, nĩ twaumĩte mbara-inĩ yarĩ njũru mũno ya ũtoi o ta ũcio ndĩrakwĩra wa Al Qaeda, watongorio nĩ mũndũ wetagwo Osama bin Laden. Africa yagũthĩtwo Kenya, Tanzania and Uganda same day. Koguo rĩ, bomu rĩ, nĩ twambĩte kũigua bomu ũrĩa ihana, tũkaigua Kikambara rĩ, mũkawa ũkoragwo north coast, nĩ waringwo nĩ itoi. Koguo threat icio nĩ ciambĩrĩirie gũka na njĩra ĩmwe kana igĩrĩ nĩ ũndũ wa association. Ti ithuĩ twahũragwo, twahũragwo nĩ tondũ wa gũkorwo twĩna association na America na kĩndũ gĩetirwo Israeli, kuga atĩrĩrĩ, marahũra infrastructure ya Israel tondũ mena mbara na kũrĩa, koguo mathiĩ proxy. Ũguo nĩ kuga atĩrĩ, na inyuĩ America, nĩ ũndũ ũrĩa mũtuonetie kũnarĩ, na ithuĩ tũgũkora indo cianyu. So anything related to America in terms of building na athũngũ, nĩkĩo wonaga makĩoya athũngũ. Tũgũciguĩma. Matioyaga Kenyans. Al-Shabaab ndĩambĩrĩirie na kũnyita mĩgwate Kenyans kana South kana East Africans, yambĩrĩirie na kũnyita athũngũ. Nĩkĩ? Tondũ is a proxy war that is asymmetrical, ĩrĩa ĩrerwo atĩrĩrĩ, tondũ nĩ matũhotera na kũrĩa rĩ, na inyuĩ andũ anyu matigathiĩ kũrĩa mathiaga gũkenera. Ũguo nĩguo mambĩrĩirie kũnyitwo. So Kenya was told, rĩu twathiĩ tũthiĩte ũguo tũrathiĩ rĩ, nĩ mũrĩaga tourism. Na nĩ tourism was the number one forex in, exchange earner, nĩkuo mbeca iria nyingĩ mũno ciaumaga cia nanja. Matukũ macio wĩ moko-inĩ ma Balala. Ĩ hĩndĩ ĩyo rĩu nĩ Balala na thirikari ya Kibaki nĩ gũkeroka kũrĩkia nĩguo kũingĩre thirikari ya Uhuru Kenyatta. Mũthenya ũmwe rĩ, ithe wa Jimmy rĩ, akĩingĩra na akĩdeclare Operation Linda Nchi, nĩguo amĩtire Operation Linda Nchi. Ndanamĩta invasion tondũ no wega legally rĩ, it was having a problem, tondũ oiga atĩrĩrĩ, we will pursue the enemy to the source. Tũgũkora thũ itũ hau kĩhumo. Harĩa yumaga rĩ, nĩho tũkũmĩkora. Hau ĩkunũkagĩra nĩho tũgũthiĩ. Yes, ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, githĩ ndwoka kũnumĩra gwakwa mũrango-inĩ, woka thome, waruma mũtumia wakwa, waruma tũhĩ twakwa, waruma tũirĩtu, na wanumĩra mũtumia. Mũthenya wa mbere rĩ, ndakũingata ngĩti-inĩ, ndoka na banga, ndakwĩra waga kuma haha nĩngũgũtema wora. Rũciũ rũngĩ rĩ, wacoka waruma mũtumia, ndakũingata rĩngĩ wora. Rĩa gatatũ rĩ, woka wakua ng'ombe na wathiĩ nayo, wacoka woka hĩndĩ ĩngĩ wakua mbũri. Rĩu rĩ, wakinya kuoya nĩ woya kana gakwa na wathiĩ nako rĩ, na wanjĩra ngũtũmĩre mbũri ingĩ igĩrĩ nĩguo kana gacoke Kana rĩ. koime. Nĩ ndatũma kana nĩ gaco, na niĩ ndoiga nĩ rĩako, ndakwĩra rĩ nĩrĩo rĩa mũi Rĩa mũico. Ndũkoya kĩndũ kĩngĩ. Ngũkũgĩra Koguo rĩ, rungu. Ngũkũgĩra gwaku, ithe ndiũĩ kũrĩa ũikaraga, ngũkũgĩra gwaku onakorwo nĩ matũra matatũ. Koguo rĩ, nĩ kuga Operation Linda Boma Yangu, rĩu wĩra ũrĩa ndĩraruta nĩ wa kũgitĩra kĩ. Nĩ wa kũrira gwakwa. Nĩ kwagĩire na opposition yarĩ nene mũno ĩtongoretio nĩ andũ arĩa metagwo civil society groups, makiuga rĩu rĩ, Kibaki ũrĩa areka rĩ, he has invaded another country, nĩ bũrũri ũngĩ mwathiĩ kũhũra. Rĩu rĩ, akiuga aca, Ithuĩ nĩ thũ citũ tũrakora tũgĩkĩraga kĩ buffer zone, tũgĩkora andũ arĩa rĩu hau nĩho mũhaka witũ na Kenya wahingĩrwo atĩrĩrĩ, tũkũhinga mũhaka witũ na tũingĩre kũrĩa thũ ĩrĩ, tũikare kũu nginya tũmĩnine. Nĩyo yetirwo Operation Linda Nchi. No thigari icio jeshi itũ ĩkĩregularizwo under African Union. I think yetagwo AMISOM. AMISOM. African Union Mission, Mission in Somalia, Somalia, AMISOM. Nĩ kuga atĩrĩ, thigari citũ nĩ cioka, no tondũ operation ĩyo nĩ nene rĩ, na itoi ici nĩ ciambĩrĩria gũikũrũka nginya Tanzania na irathiĩ nginya Mozambique rĩ, rĩu nĩ tuongerere ĩtuĩke ndĩkahane tarĩ Kenya ya invade rĩ, nĩ ĩtuĩke mission supported by the collective African Union, nĩguo tũhote kũhana mbara ĩno ndĩgakorwo nĩ Kenya na Somalia ĩreka atĩa, ĩrarũa. Hau nĩho mũhaka witũ wahingĩirwo. Kenya, mũndũ etirwo Kibaki rĩ, nĩ oka na nĩ athiĩ. Gũthiĩ gwa Kibaki rĩ, gũtinani na threat ĩno. Rĩu rĩ, ũrĩa tũtamenyete na tũtonete rĩ, nĩ atĩ thutha wa kũhihinya itoi ici mũno rĩ, cia Al Shabab nĩ cikũigua ũrugarĩ na nĩ cikũigua heho nyingĩ, nĩ cioragwo, no thigari icio cirĩ o kũ? Cirĩ o kũrĩa. Makĩambĩrĩria gũcenjia mbara. Handũ ha kũrũa na jeshi itũ rĩ, magĩtuĩka asymmetrical, mũtugo o ũrĩa atĩ mwatũhotera na kũrĩa na ithuĩ tũgũka kũringa indo cianyu iria hũ. Nĩ ta mũrũĩte bara ũrĩa twekaga twĩ ihĩ, mũkarũa, mũkarũa na kĩhi, mũkarũa mbara ĩyo ĩkaga kũhĩa, mũkainũka mũndũ gwake. Rũciũ woka rĩ, na irio iria ũgũkuĩte rĩ, mwathiĩ barĩndi, gĩgoka gĩgaita irio ciaku. Nona mbara ĩyo ti njega, gĩoka gĩaita na gĩekĩra Wainũka gĩgakũragĩra thungura. One gĩoka gwaku, gĩũkire kwanyu ũtukũ, gĩathĩnja thungura ciaku ciothe na gĩaikĩria ngui. Gĩgacoka gĩathiĩ. Ĩni, na rĩu rĩ, Ĩyo mbara nĩ mwacemania nakĩo mwerekera rũciũ rũngĩ rĩ, mwerũ. Gĩakũrora ũru, gĩakwĩra, ĩni nĩronire, nĩronire. Ona kĩrenda ũmenye Thungura nĩkĩo. atĩa? Nĩronire, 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 niĩ ndithakaga ona niĩ, nĩronire, nĩronire, nĩronire. Rĩu nĩwamenya mũregi wa thungura ciaku no ũguo nĩguo Ũclaim mambĩrĩirie. responsibility. Yes, makĩambĩrĩria gwĩka kĩndũ gĩtagwo infiltration, na ĩno no one of the explanation ĩrĩa yarĩ ya kũhinga boundary, tondũ rĩu rĩ, andũ aya rĩ, nĩ marahũthagĩra boundary ĩno kwendia small arms, ĩno gĩthũngũ ĩtagwo small arms proliferation, atĩ nĩ kũraingĩra matharaita ma mbara, nĩ kũraingĩra matharaita ma kũrũa, ingĩ nĩ mĩcinga, ingĩ nĩ matimũ, ingĩ nĩ nduthũki, pounders iria ithondekaga nyamũ icio, petrol bombs na indo cia mũthemba ta ũcio, nĩ maraingĩria kwenderia itoi. Koguo Kenya gakorwo nĩ vulnerable harĩa atĩ domestic security, homeland security is threatened and weakened greatly. Kibaki akĩhinga mũhaka ũcio rĩ, auhinga nĩ ũndũ wa maũndũ matatũ. Wa mbere nĩ security reason, atĩ itoi icio handũ ha kũingĩraga gũtunya ciana citũ igathiĩ rĩ, nĩ tũkũhinga. Ũcio warĩ wa mbere. Wa kerĩ rĩ, warĩ kĩndũ gĩtagwo refugee control. Rĩu rĩ, ona eheria itoi, nĩ ũndũ wa ũrĩa Somalia gũthũkire rĩ, na gũtirĩ na thirikari ĩrũgamĩte rĩ, nĩ kũrĩ andũ makĩraga. Nĩ ũrĩa gũthũkire rĩ, magoka magakĩra Kenya, magoka makaingĩra Kakuma, acio angĩ makaingĩra Dadaab. Koguo Kenya ĩgakorwo ĩna refugees aingĩ mũno ũndũ ĩtangĩhota kũma sustain. Koguo rĩ, thirikari ya Kenya ĩkĩona the cost of sustaining refugee is bearing on us, onakorwo UNHCR na other bodies ta USA nĩ maratũteithia rĩ, mũrigo ũkomeire a? O ithuĩ. Nĩ ithuĩ tũrakomerwo nĩ mũrigo wa kũ maintain andũ arĩkũ. Ona kũma contain. Kũma contain within the camps. Within the camps is very expensive. Mĩrimũ ĩrĩa ĩroimĩra kũu nĩ ithuĩ tũrambĩa burden, na kĩndũ gĩetirwo tensions with the community. Na Nĩ tondũ kũu moka ona rĩ, population yao no ĩranora Na mekũu nĩ nene. thĩiniĩ. It was No maraingĩha, makaingĩha mekũu thĩiniĩ. Biũ nĩ maraingĩha na makaingĩha. Nayo yakĩambĩrĩirie tene kuma wa the fall of Somalia 2000, rather 1991. Andũ acio nĩ mokĩte makeyaka magakinya 304,000. Rĩu rĩ, itoi ici rĩ, tondũ nĩ maingĩra kwanyu rĩ, kwao kũrĩa cirutagĩra wĩra na mwacithararia rĩ, rĩu cikĩambĩrĩria gũcoka ũmwe kuo, makĩambĩrĩria gũcoka kampu-inĩ irĩkũ? Tondũ ithe to ariũ a nyina, ithe to maithe mao, ithe to ciana ciao iria ciorire nĩ kũrĩra mbara na ng'aragu na kwaga maĩ, magĩũka gũikaraga gũkũ maraheo irio nĩ thĩ. Rĩu rĩ, mũndũ ũcio agacoka, na tondũ no andũ ao rĩ, magoka makerana ũrĩa Kenya ĩ njũru, andũ aya nĩ oru mũno, na wona mamũigĩte gũkũ nĩo mathũkirie Nĩ andũ bũrũri oru. wi. Nĩo matũhũrĩte. Nĩo maratũhũrĩra kũrĩa. Rĩu na ithuĩ tũkũmahũrĩra kũ? Gũkũ kwao. Refugee camps cikĩambĩrĩria gũtuĩka sleeper cells. Sleeper cells nĩ kuga atĩrĩrĩ, andũ makĩambia kwĩyũmba tũngurubu twa waganu, atĩ rĩu marĩhũraga Kenya, mariumaga kambu-inĩ ĩno. Magathiĩ mageka waganu na kũu, ithe nĩ moraga mũndũ kana nĩ maikia bomu handũ kana nĩ meka ũndũ mũna, magacoka magacoka. Na tondũ gũkũ nĩ refugees camp rĩ, nĩ gũkĩrĩ immunities, gũtingĩikio tear gas, gũtingĩikio bomu, gũtingĩhũrwo mĩcinga. Aya nĩ andũ mokĩte gwetha Mũndũ ũcio thayũ. athinĩkĩrĩria gatagatĩ wa arĩa angĩ nĩ ora. Nĩ mũtingĩmuona. Nĩmuoranwo nake. Ĩĩ, nĩ athinĩkĩrĩria aiganĩra kũu thĩinĩ, mũtingĩmũmenya. Na tondũ inyuĩ mũtirenda kũmuga rĩ, tondũ nĩ mũramwĩtigĩra rĩ, mũgakira, agathiĩ na mbere na kwagana kũrĩkũ. Mehia. Ũndũ harĩ wa gatatũ ndakwĩra, wa mbere twahingire mũhaka witũ na Somalia 2011, na twaũhingire nĩkĩ? Security reasons. Maũndũ mau nderethera haha nĩ ũndũ wa ũndũ wetirwo atĩa, security tũcitaga atĩa security reason na Gĩkũyũ kĩega? Nĩ ũgitĩri. Nĩ Itũmi ũndũ wa cia kĩũgitĩri. Itũmi cia kĩũgitĩri. Wa kerĩ twahingire nĩ ũndũ wa refugee control, refugees control, nĩguo andũ aya matige gũtinda makĩingĩra, tondũ mbara no ĩracaca. Na by the way rĩ, angĩ mokaga Kenya rĩ, matiarĩ andũ a Somalia, makoragwo moimĩte Ethiopia, angĩ makoragwo moimĩte Sudan, na angĩ Magatuĩkanĩria moka Somalia. magatuĩkanĩria hau, na angĩ rĩ moimaga as far as Djibouti, Eritrea and Yemen. Okay, magoka magakĩra iria rĩa Red Sea, na arĩa angĩ magakĩra strip ya Mediterranean, magoka makaingĩra. Ona kũrĩ andũ angĩ moimĩra as far as Egypt, tondũ Kenya rĩ, kwĩna safe haven ya kũheo irio, kũheo maĩ, kũrangĩrwo. Nĩ gĩtumĩro. Ĩ, koguo nangĩ ti kwaga magĩte gwa gũikara, no gũkũ nĩ kwega na nĩ mũkũhũra biacara. Others came here to do business. Rĩu rĩ, ũndũ ũcio ũngĩ warĩ ho rĩ, warĩ kĩndũ gĩtagwo economic sabotage. Itũmi ndĩigua nĩ ithatũ: kĩa mbere nĩ ũgitĩri, gĩa kerĩ nĩ refugee, gĩa gatatũ rĩ kĩarĩ economic control, economic sabotage. Economic sabotage nĩ kuga atĩrĩrĩ, atĩ indo contraband kana indo citahĩtũkĩtio igeri-inĩ cia watho rĩ, Na itarĩhĩte igoti. Na itarĩhĩte igoti rĩ, nĩ iragererio Kismayo, cigoka ikaingĩrĩrio Wajia, cigoka Somalia, sorry, Garissa. Ciakinya Garissa rĩ, cikaingĩrio rori na mbathi cia gũkua andũ, cikarehwo nginya kĩ? Nginya haha Nairobi. Nairobi. Ũguo rĩ, nĩguo nduthũki ciambĩrĩirie gũkaga Nairobi. We ũnguĩre mũtutu, no kahe mũndũ ũgũkĩmenya nĩ wake haya, nake ũcio ũngĩ rĩ anguĩre cuba, ũcio ũngĩ rĩ anguĩre waya, ũcio ũngĩ rĩ anguĩre waya, ũcio ũngĩ rĩ anguĩre tũbetiri, small batteries. Twakinya Nairobi rĩ, twĩna mũndũ ũtũhete nyũmba yake ĩrĩa tũrĩheaga anake wĩra wa kũassemble, tutukanie mũtutu ũyũ na waya ici na cuba ici na indo ingĩ, tũbetiri, tũthondeke nyamũ ciĩtagwo IEDs. Ũguo nĩ kuga improvised Explosive explosive devices. devices. Ũguo nĩ kuga na Gĩkũyũ kĩega rĩ, tũthondeke bomu. Andũ aitũ arĩa maratũthikĩria hwainĩ wa mũthĩ nĩ mekũririkana he hĩndĩ Nairobi yagagaya, ũkaigua mbathi yuma Mũno, mũno. Gĩthũrai, yumire taũni, ĩũka gũkinya homeland, Ĩgatuthũka. Mbathi nĩ yatuthũka. Ũkaigua atumia Ĩgacina andũ magũrũ rũhĩri rũgima. Ĩ, na angĩ arĩa Gũtuangwo ĩkorirwo ya gũtha magũrũ na rĩ, atĩa. mũkonjio. Na arĩa angĩ rĩ, mbathi ta rĩu he mbathi yahũrire OTC ĩkĩhũra, tondũ nyamũ icio ciaigĩtwo hakuhĩ na maguta, itangĩ rĩa maguta, mbathi ĩyo ĩkĩhĩa, yacinire mbathi ĩyo, yacinire mbathi ĩyo yaheire yothe na ĩgĩcina ibanda iria ciarĩ hakuhĩ nayo, na gũgĩkua atumia erĩ na kana kamwe. Koguo rĩ, nĩ mũkũitiga kũrathire kũragagaya around 2015, 2013, 2014, 2015, gũkĩgagaya nginya public transport ĩgĩtuĩka tuge atĩ na Gĩkũyũ kĩega ĩgĩtigĩrwo mũno, andũ magĩtigĩra nginya public transport Andũ magĩtuĩka- ĩkĩgagaya, mwamĩgagaia na andũ matirĩ na njĩra ingĩ cia gũthiĩ tondũ gũtikĩrĩ mĩgithi, megwĩka atĩa? Bũrũri ũkĩgagaya mũno, ũgacoka ũkaigua atĩrĩrĩ, andũ nĩ meuma handũ thutha wa thoko, andũ Hĩndĩ matanamenya. ĩno rĩ, hĩndĩ ĩno nĩrĩo andũ sako cia ciandĩka Bas. arangĩri mĩromo-inĩ, Bas. magaskani andũ ũguo na tũnyamũ makĩingĩra One, matatũ-inĩ. one, maũndũ mau matiarĩ kuo, bathe marehirwo nĩ I rĩrĩ, remember that nĩ time. maũndũ maya. Gũtia ona kũingĩra malls, kũingĩra matuka, kũingĩra ũgascanwo, mĩkawa, ũgabiricikwo, ũkarorwo wega nĩkĩ ũkuĩte, ndũgakorwo wĩna nduthu. Wĩna nduthũki. Ndũgakorwo wĩna nduthũki. Rĩu rĩ, Tondũ kwĩ hoteli yatigĩtwo kĩbeti kĩna nduthũki nĩguo cikĩaga kũ detonate. Yes. There's a time ngwĩciria nĩho rĩu hakinyire rĩu gatũrũ gatũma waganu tũu. Ĩĩ, na gũgĩũka thigari iria ciĩtagwo bomb detonators, Ona magĩũka ho. makĩrora, makĩona ĩno yuma bomu, na makiuga korwo nĩ ĩtuthũkire nĩ ĩngĩagũithia nyũmba ĩno yothe. Nĩ ĩngĩarũnda hoteli ĩno na nyũmba. Ĩĩ, na ĩmĩige thĩ. Koguo rĩ, ũhoro wa kũhinga boundary rĩ, yarĩ maũndũ maya mothe nĩ manyitanĩte. No rĩu rĩ, tũkĩaria ũhoro wa economic sabotage rĩ, nĩ kuga atĩrĩrĩ, nĩguo kacukari ũtakĩrĩte ikĩro kana ũtarĩ mũrĩhĩre igoti nĩ waingĩrĩrio kũrĩa, cukari ũcio rĩ Ngũnia ĩmwe ya kiro 50 rĩ, ĩgĩkinya Nairobi ĩgerete Garissa rĩ, tondũ ti ndĩhĩra igoti na ti ndore rĩ, ĩrauma 3,000. Ĩrĩa yumire Mombatha rĩ, kana ĩrĩa ĩthondekeirwo Mumias na yekĩrĩrwo Western rĩ, ĩrauma 8,000, ngũnia ĩmwe ya kiro 50. Koguo rĩ, nĩwona economic disadvantage nĩ atĩ andũ arĩa mararuta wĩra wa kĩhoto rĩ, na arĩa mararĩha magoti rĩ, matingĩ compete fairly. Matirĩ na biacara. Yes, andũ mambĩrĩria gũcoka kũ? Mwena ũrĩa. Isiri, tondũ nĩkuo wĩra ũcio wakĩrutagĩrwo. Andũ mambĩrĩria gũcoka gũthiĩ kũgũra indo, ona gwokagwo nĩ andũ maumĩte as far as Burundi, andũ maumĩte Rwanda, andũ maumĩte DRC, andũ maumĩte Uganda, gũka kũgũra indo ici cia raithi, nginya nguo, tondũ kũrĩa iragera rĩ, nĩ kwahingũrirwo, na indo icio cirauma kũ? Cirauma Dubai. Na indo iria ciarĩkia gũkinya ikonoranio makonia, cikahana rĩu nĩ makonia ma gũkũ. Actually rĩ, Ikahana nĩ indo njega. One of the cases rĩ, yarĩ atĩrĩrĩ, makonia marĩa marehagwo rĩ, metagwo Mumias. That is Okorwo nĩ ta right. cukari rĩ, gwoka gwekĩrwo makonia tu. Okorwo nĩ mathabuni rĩ, magoka magekĩrwo kiboko kana magekĩrwo o ũrĩa twĩtaga ma gũkũ. Okorwo nĩ maguta ma kũrĩa rĩ, magekĩrwo rina kana magekĩrwo ũrĩa mũĩ, maguta marĩa mũĩ. Biacara ĩyo ĩkĩrutwo mũno na ĩkĩhe andũ marĩ mbeca, na andũ acio rĩ, nao nĩguo mathiĩ na mbere na kũruta waganu ũcio mararuta rĩ, magakoragwo nĩ mararĩha Al Shabab. So they became the economic arm ya Al Shabab, tondũ nĩ inyuĩ mwĩna mbeca na ithuĩ nĩ tũrenda kũrũa, na nĩ tũrenda ona inyuĩ mũhote kũruta biacara ĩno, mũtũteithie. Makĩambĩrĩria kũheanaga levies kũrĩ Al Shabab. Mbara ĩyo rĩrĩa yarũirwo rĩ, na ĩgĩthiĩ ũrĩa yathire rĩ, noigua rĩu mbara nĩyo ima kũrĩa ta, tũrĩ Somalia thĩinĩ, tondũ mĩitũ ĩno rĩ, nĩ yahota kwĩgarũra, yoka yathondeka cells tũcero, nĩ kuga atĩrĩrĩ, nĩ yoka yathondeka tũthingira twao gũkũ andũ-inĩ, ingĩ ciĩ Dadaab, ingĩ ciĩ Kakuma, ingĩ ciĩ Isiri ĩno, ingĩ ciĩ Nairobi ĩno, atĩ gũtirĩ mena arata ao kũndũ guo. Kũndũ guothe. Nĩ ũririkanaga nĩ twokĩrie mũthenya ũmwe 2015, university itũ ya Garissa, ito ici kĩingĩra, na ciabangĩire wĩra ũcio kũ? Ciabangĩire wĩra ũcio Garissa town, mũciĩ gwatuĩkaga nĩ kuonekaga andũ maingĩraga makiumaga. Na mũthenya ũcio wa kwatakwo, tondũ kwatakirwo kĩroko tene mũno rĩ, andũ acio rĩ, mokire ũtukũ rĩ, maragire makĩruta waganu ũcio, na nĩ monekete moimĩte nyũmba ciarĩ handũ hana Garissa town. Nĩ twacokire tũgĩũkĩra mũthenya ũmwe, tũkĩigua bomu ya ringa mũkawa wĩna haha Chiromo wĩtagwo Dusit 2. Westgate. Westgate, Westgate Mall. Westgate nĩyo yarĩ ya mbere. Actually, attack ĩrĩa yarĩ ya mbere Dusit nĩyo major. yarĩ ya thutha. Ĩno yokire mũthenya ũngĩ. Kenyans mationete, by the way rĩ, mũthenya ũrĩa Westgate kwagũthirwo, na ũmenye Nĩyo yarĩ the Westgate- very first one, Westgate, eh? Westgate yagũthagwo nĩkĩ? Tondũ andũ acio ito icio rĩ, ciamĩhũraga tondũ cioigĩte nĩ interest cia bũrũri wĩtagwo Israel, marahũra andũ arĩa mamahũraga. Koguo nona nĩ mbara ĩkĩrĩte Al Shabab, na nĩguo gagũkwĩra nĩkĩ nĩkĩo njuge nĩ mahĩtia manene mũno Ruto kũdeclare na kanua gake atĩ nĩ ekwenda kũhingũra Somalia border, ataconsiderĩte maũndũ marĩa matũmĩte tũgakinya harĩa tũrĩ. Na kwĩragwo mũndũ aingĩra wabici rĩ, ti maũndũ mothe mekagwo nĩ ũrĩa warĩ ho moru. Mũndũ ũrĩa ũrarĩ mbere yaku rĩ, ona ta rĩu microphone ĩyo nyitĩte rĩ, rĩrĩa ũkamĩtiga rĩ, mũndũ ũrĩa ũgoka rĩ, ndakĩrĩ ũndũ mũnene angĩmĩgarũra. Hawana. Okay, ona angĩenda gũkĩmĩinamia rĩ, no akĩmĩinamanie ĩ, no ndakamĩkũre. Hawana. Ndĩarĩ na ũru harĩ o ũrĩa harĩa kĩrĩa gĩatũmĩte ciĩkĩrwo ũguo, atĩ no ĩhote kũgucĩka haha, no ĩhote gũthiũrũrũka, harĩ ona gĩtũmi. Ndũgoke weheretie atĩ wĩnyitagĩre. Ruto gũtua maũndũ marĩa mothe mekĩtwo nĩ Uhuru megiĩ Northern Frontier District marĩ maũndũ atĩ we no atharie ũmũthĩ, no aheane ibandĩ mũndũ wothe ũrenda passport, ona no adevolve passport kũndũ gwetirwo Garissa. Mũndũ wothe ũrenda passport no aheagĩrwo Garissa. Mũndũ wothe ũtarĩ na kĩbandĩ nĩ tũkũmũhe, ndũgatinde ũkĩmaka, freedom has come. Okorwo niĩ ndihana acio mararĩ ho, okorwo nĩ indo cianyu rutai biacara. Nĩ tondũ- Okorwo nĩ ngũhingũra twamĩta atĩa boundary? Mĩhaka. Nĩ ngũhingũra mũhaka ũcio, mũingĩranage na mũkanyua, mũthuri na mũtumia, ciana na cũwe, ũkai muonane. Na nĩ rũgiri rwa rĩrĩ, Yes. rwakagwo rwa kilomita 680. Very expensive. Rwa kũgaya Kenya na bũrũri wa wa Somalia. Somalia. Na wĩna rĩrĩ, kwĩna gates, kwĩna entry Mĩromo. points, mĩromo ya rĩrĩ, kuga atĩrĩrĩ, andũ ti ahingĩrĩrie ca, no nĩ tũrenda mumi na mũki rĩ, tũmuone, tumenye nũ, na na tumenyane. tũmũthũrime. Na tumenye wathiĩ kũ, Ĩ, nĩkĩ wathiĩ atĩa? ũreka. Okorwo cũcũ wanyu aikaraga Somalia na wewe wĩ mũkenya gũkũ rĩ, gũtirĩ mũndũ ũgĩte gũcera. Hapana. Githĩ ndwathiĩ kuona cũcũ wanyu? Ndũkĩhĩtũke no mũtware gacukari No, cũcũ no, wanyu, ndũthiĩ githĩ cũguo ndũka ũcio. kuona twana gũkũ Kenya? Ndũkĩingĩre ũkamageithie? What is the problem? There is No we no ũtarenda, we ũtarenda kũrio wathiĩ kũ rĩ, Nĩwe wĩtagwo atĩa? tũbataire. We nĩwe tũrenda wathiĩ kũ na nĩkĩ ũre nĩkĩ ũreka. Kuga gũkĩra kĩroko kĩmwe na kuga nĩ ũkũhingũra rĩ, is a security threat. Koguo rĩ, maũndũ mau mothe rĩ makũhinga na kũhingũra boundary rĩ, tondũ no twage kũmahinyia mothe rĩ, marĩ na rationale ya kuga atĩrĩrĩ, maũndũ maya matigwĩkĩka ũguo. Na ngwĩre atĩrĩrĩ, ũndũ ũngĩ ona watũmire boundary ĩyo kĩndũ gwatuĩkĩte nĩ kũhingũrwo ĩregwo rĩ, nĩ COVID. Nĩ twahinga mĩhaka yo, twahinga nginya wa Tanzania, twahinga nginya wa Uganda, twahinga nginya witũ na Sudan. Nĩ Sudan kana nĩ Uganda? So, Uganda, Tanganyika. Ethiopia, sorry, sorry, Ethiopia harĩa Moyale. Twahinga mĩhaka ĩyo ĩ tondũ tũtikwenda mũrimũ ũcere. Twahinga nginya rĩera, sky, twahinga nginya iharo cia ndege. Ũcio no ũndũ ũngĩ watũmire andũ border ĩgeka atĩa, ĩkahingwo. Maũndũ maya mothe rĩ, maraingĩrana na kĩndũ kĩngĩ gĩtagwo cross border crimes. Cross border crimes rĩ, na kaũndũ kau nĩ karagwetwo mũno rĩu, kau nĩko ngwenda kũrĩkia nako, kĩrĩa gĩatũmire itũmi inya, tondũ kĩu nĩ gĩa kana kĩrĩa gĩatũmire boundary ĩhingwo rĩ. Kenya rĩ, nĩ ĩratuĩkĩte weak point ya andũ arĩa marenda kuma mabũrũri mao magĩthiĩ South Africa. South Africa ĩgĩtwandĩkĩra marũa na mabũrũri marĩa me southern, makiuga atĩrĩrĩ, Kenya has become the gateway for illegal immigrants na mĩkora, na gwĩtuĩka atĩrĩrĩ, Al Shabab manyitanĩire na gĩkundi gĩtagwo Al Qaida, tondũ he hĩndĩ Al Qaida ya adoptire Al Shabab, na nĩ kũringana Al Qaida nĩ manyitanĩire na andũ metagwo ISIS, itoi ciĩtagwo Islamic State, magĩcoka makĩnyitanĩra na Al Qaida, magĩcoka makĩnyitanĩra na Al Shabab, makĩhingũra cells northern Mozambique, tondũ maroka makagera Kenya, magera Kenya tondũ boundary nĩ weak, magoka makaingĩra mbathi. Maingĩra mbathi rĩ, magoka Nairobi. Kuma Nairobi rĩ, nĩ gũkĩrĩ ngathi, mbathi cithiaga Tanzania, nĩ kũrĩ mbathi cithiaga Rwanda, nĩ kũrĩ mbathi cithiaga Burundi, magathiĩ Tanzania. Makinya Tanzania rĩ, makoya mũgithi Tazara, magaikũrũka nginya kĩ northern Mozambique, tondũ northern Mozambique ĩna beach, na kũu nĩkuo marenda gũthiĩ kũhũrana na andũ arĩa marahũrana na thirikari, na nĩ gwĩtwo maretwo tondũ nĩ itoi ciraheo kandarathi ciũke irũe. Na maũndũ Nĩ maya arũi. Mothe Nĩ arũi maraheo wĩra. Nĩ arũi maraheo wĩra, nĩ itoi iretwo ciũke iteithĩrĩrie itoi ingĩ iria cirahũrana na thirikari ya bũrũri ũrĩkũ? Mozambique. Haya, nao illegal emigrants arĩa matarĩ na ũru wa mbara rĩ, marenda maica mega, atĩ mũndũ arenda gũthiĩ, tondũ ũronire he kamũcenji karokĩte gũ Kenya karoigaga, "Hi, I am Russian, come with me." No Kahũni akamenya. kau na gatigathiu. Nĩ gathire. Nĩ karaguĩmwo. Nĩ gathire. Nĩ gathiĩte. Nĩ gathiu, ngwĩciria ĩyo yumo statement ya thirikari ya Kenya. Nĩ karaguĩmwo. Kamũcenji kau rĩ, nĩ gatũhararĩria andũ aitũ, reke ngwĩre, kamathegethai. Ndakwĩra atĩrĩrĩ, Na gatirahũthagĩra gĩthũngũ. Abana. Karaugaga, "Hi, I don't speak much English, English. Come with me." Come with me. Na ndĩrarigwo mũno na kena macicio maroya mena mbica. Kamera-inĩ tikio tũrakĩmenya maũndũ maya. Ahingi acio mũndũ athiĩ ũkĩmatindĩkaga. Niĩ kwanza ũrĩa ũrandakaririe, ũrĩa ũrandakaririe hau nĩ ũngĩ ũrarĩ na twana. That could easily be your wife. Nĩtiguo? Na no one agĩtang'atang'a hau na mĩkanya, wĩcirie nĩ mũtumia wĩna kũrĩa ũrĩ. Reke ngwĩre, karandakaririe kamũndũ kauma. Ciana cinũkio na mũtoka we atigwo. Ĩni ndakĩona mũraika ĩni rĩu rĩ, tũmũndũ ta tũu rĩ, na rĩmwe nĩ mũndũ tũrĩkĩarĩrĩria nawe hĩndĩ ĩngĩ rĩ, nĩngakwĩra nĩkĩ it's a form of mental colonialism. Nĩ kũrĩ andũ metĩkĩtie mũthũngũ nĩ Ngai. Nena mohoti maingĩ na mega. No matiramenya tũmũndũ tũu onakorwo nĩ tũharu gũkĩra, noko gatirĩ mũciĩ kwao, noko gatirĩ nginya ngari, na noko gatirĩ wĩra karuta gatawe, Na hiyo na gatirĩ ngenda mũcara. theri. Ona Kau nĩ kako kamũndũ kahũtiĩ. thende theri, ona ti ndatheri, gatirĩ kũndũ kangĩtwara mũndũ wĩna kũrĩa ũrĩ. No ithuĩ rĩ, tũtikĩtie mũthũngũ wothe rĩ nĩ mwega na ena mbe Ena mbeca. Ena mbeca. Rĩu rĩ, hau nĩho ndakwĩra atĩrĩ, ũkona some Ethiopians and Eritreans na some Somalia people, Somalia, nĩ maretĩkia Ngai wao no onekeire bũrũri wa South Africa. Marenda gũthama, moka magerete gũkũ, magoka makahenio nĩ andũ arĩa maramatwara as cheap labor, undocumented immigrants, magaikũrũka South Africa. Kũu South Africa nĩ yekire ũthuthuria, ĩkĩona weak link ĩrĩa nene mũno ya andũ arĩa maumaga mũno mũno Ethiopia na Eritrea na Djibouti mageragĩra Kenya. Tũmũndũ tũtũ tumaga kũ tũngĩgakinya gũkũ South Africa, twatĩrĩcwo tũkoneka tũraringĩire Kenya? Ĩĩ, hau Kenya rĩ, nĩho tũrenda ĩ, tondũ nĩ magerete Tanzania, no maumĩte kũ magĩũka Tanzania? Maumĩte Kenya. Aya maumĩte kũ makĩgerera Kenya? O Somali. So the source nĩ Somalia and Djibouti, Eritrea and Ethiopia. Rĩu tondũ kũu nĩkuo maroima rĩ, the source nĩ kũu. Kũu nĩkuo kĩhumo. Koguo hinga mũromo ũrĩa marahũthĩra wa mbere. Wa mbere. Nĩ Kenya. Ĩ, mũromo wa mbere mũno rĩ nĩ Kenya. Ko boundary itũ ya Kenya, Somalia na Ethiopia, hingai haha rĩu rĩ. An extension of closing boundary rĩ ya Kenya rĩ yarĩ kũgitĩra mabũrũri marĩa mangĩ tũkoragwo na ũiguano namo atĩ tũtikama expose kwĩ mau kwĩ mau. Koguo Kenya ĩkĩandĩkĩrwo marũa ĩkĩrwo tũgitĩrei hau ĩ, gũkũ kũngĩ nĩ tũkũhota kũdiru kĩ na andũ aya nao, tondũ Tanzania rĩ nĩ na mahĩtia ĩ namo ĩ, tondũ ona tũngĩmahingĩrĩria rĩ, githĩ matigũikara o kwanyu? Magũikara o Koguo kwanyu. inyuĩ giriai maingĩre. Twahingaga boundary kana rũirigo rwitũ rwa bũrũri wa Kenya nĩ ũndũ wa wagĩrĩru witũ wa andũ a Kenya. Na nĩ wega ngwĩre atĩrĩrĩ, tũrĩ o hau, gũtirĩ andũ maposesaga thireti nene kũrĩ mũkenya mũcumari ta Somali arĩa maumĩte Somalia. Thĩna mũnene mũno wa mũcumari wa Kenya nĩ mũcumari ũrĩa umĩte Somalia, tondũ kũrĩa kwao gũtirĩ systems. Bũrũri nĩ mũgũu, is a failed state. Moka gũkũ rĩ, one, ona matirĩ nginya na gĩthomo, two, matirĩ nginya na rwario rwa mũcumarĩ wa Kenya, three, nĩ maramũhe kĩndũ gĩetagwo economic pressure, tondũ gũsurvive gwake kũra depend na Somali Kenyans. Three, oka Nairobi na ndarĩ na kĩbandĩ, aratũma entire community ĩtuĩke nĩyo ĩra conspire nake. Ta rĩu ũngĩthiĩ Iciri ũmũthĩ, nguo iria ciendagio kũu nĩ ũgũkora andũ matoĩ gĩthweri na nĩ ũgũkora andũ matoĩ gĩthũngũ, na ũngĩmwĩtia kĩbandĩ ndarĩ kana passport, tondũ nĩ gwĩtwo etirwo nĩ mũndũ wao amũhũthĩre gũkũ ta cheap labor endagie, tondũ mararia gĩcumarĩ no matiranyitana biũ, no ningĩ ndarĩ na gĩthũngũ kana gĩthweri. Andũ acio ũgakora kũrĩa maihũrĩte rĩ, ona kũrĩa megũkũ Nairobi marĩ aingĩ rĩ, there is still economic pressure on social amenities. Ũgakora nyũmba ĩna Nĩ maraikaikania. Ĩ, nĩ mathĩanĩrĩire mũno. Nyũmba ĩraikara andũ ta 10, nyũmba ĩrĩa we ũikaraga na mũtumia na twana twĩrĩ ĩna andũ ta 10. Na andũ ũngĩ maingata ũmere macoke na kũrĩa gwĩka gũthũkĩte gũthũkĩte nginya ũkonaga rĩu nĩ marahota ta rĩu rĩ tũgĩũka gũkũra rĩ, hĩndĩ ĩyo tũrarĩa ngima. Magatũma community fulani ĩga profile-wo. Nĩ profiled. Nĩ ũndũ wa wa tũmũndũ tũu tũigana ũna. Ĩ, na andũ acio rĩ nĩo marahũthĩka kwagĩa na ũtoi na matingĩkũrutĩra gĩtoi kĩu. Ũngĩmoria mũtoi ũyũ nũ ũyũ rĩ, rĩu arĩa maumĩte na kũu makahũrithia arĩa megũkũ, tondũ rĩrĩ mũkenya mũsomali mũsomali wĩ Kenya rĩ ndarĩ na ũndũ ũngĩ ũngĩtũma ende gũkorwo atĩ nĩ ekũnyitanĩra na itoi, tondũ gũkũ nĩkuo arĩaga. Kenya ĩno nĩyo ĩmũhũnĩtie, nĩyo ĩmũhumbaga, nĩyo ĩmũheaga maĩ, ndarĩ na bata na gĩtoi kĩngĩ kĩrauma na kũu. No tondũ wa thakame rĩ, clanism, atĩ nĩ wa mbarĩ itũ rĩ, mũgĩetha gĩtoi kĩu ndangĩmwĩrĩra ca, onakorwo gĩtiramũteithia rĩ, gĩtingĩmwĩrĩra. Nĩ twaugĩte atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩyo mbara ĩrethwo na research ĩgĩkwo nene, ũngĩthaka mũno rĩ na community icio cirutaga ndũgũ icio na andũ acio rĩ, ũmenye ta rĩu mũgĩkũyũ ndarĩ mabũrũri merĩ. Njũgũna No ndũrĩ gũkũ. kũndũ kũngĩ ũngĩthiĩ. That is right. We wĩ Kenya. Okorwo nĩ Gũkũ mũkalenjini nĩkuo rĩ, rĩũrĩro, nĩkuo mũthia. Okorwo nĩ mũkalenjini rĩ, ndarĩ kũndũ angĩthiĩ. Wakorwo nĩ mũikamba ndarĩ kũndũ angĩthiĩ. Wakorwo nĩ coast ndarĩ kũndũ angĩthiĩ. No njigua mũikamba nga nĩ akoragwo na Paraguay mũno. Nĩ Paraguay. kũrĩ rũrĩrĩ rwaragia gĩikamba kũu Paraguay. Atakĩrĩ thamaki agakĩgera kũ ona ũkĩmwendaga kũrĩa Paraguay. By the way, nĩguo actually, nĩguo ũngĩrora nginya ũrĩa hahana rĩ, rwaragia gĩikamba mũno kũu. Nĩ migration, is actually historical migration of the people. Nĩ ũkora nĩ Brazil haha mũico wa harĩa Brazil ĩthirĩire rĩ, na nĩ gũtuĩkaga ũguo. Ona Mĩrũ rĩ, gũtuĩkaga Mĩrũ nyingĩ cingĩthiĩ kũndũ gwetirwo Brazil nĩ No gũkora ikwaria. anyanyao nĩ megũkora andũ ta acio. No rĩu gwatuĩka atĩrĩrĩ, okorwo nĩ rũrĩrĩ rwa Somali rĩ, they are sympathetic to the people arĩa me bũrũri wa Somalia, tondũ they could easily go back home. Nĩ ũkũririkana ona Northern Frontier District nĩ ngeretha ya mĩtuire ya Kenya, otherwise nĩ metĩtie greater inclusion to the larger Somalia. Wajir, Mandera and Garissa nĩ moigĩte nĩ larger Somalia na no mende gũcoka hau. Nĩho harĩ na mbara ya shifter war, the deadly shifter war Ya ĩrĩa yarũirwo mashifta. 1973 hau ũguo, metagia gũcoka mũciĩ. Mauga, Moigaga, "Ithuĩ tũrĩ "Let a- us go tũrĩ a back home." rũgũrũ. Tũrenda gũcoka mũciĩ kũrĩa ndũrĩrĩ citũ ikora na kũrĩa mĩri itũ ĩkora ĩkoragwo. No rĩu rĩ, mũthũngũ na Kenyatta rĩ makĩrega, makĩnyitithania, na rĩu rĩ nĩ gũgĩkorwo na argument, are they more at home, were they more at home that time or are they more at home now? Nĩ ũndũ wa mĩaka ĩrĩa ĩhĩtũkĩte rĩ, aingĩ ao mangĩũrio rĩ, mangĩthura gũkũ Kenya, tondũ nĩ gũkĩrĩ na thayũ na nĩ gũkĩrĩ na bũthi na nĩ gũkĩrĩ na mĩaramano, na aingĩ magĩciarĩirwo gũkũ. No aciari ao na maguka mao rĩ magiuaga atĩrĩrĩ, mũico wa ũhoro rĩ, tũimĩte kũ Tũimĩte na kũrĩa. Na ndũngĩtũtigithania na andũ acio aitũ. Nĩ ta Mathai, Mathai arĩa me harĩa na Manga rĩ, na Mathai arĩa maingĩrĩte Arusha rĩ, othe nĩ Mathai. Mũhaka ũyũ wekĩrirwo nĩ mũthũngũ rĩ, na mĩhaka ĩyo ya thũngũ yakĩrĩ mĩhaka interesting, tondũ Nĩ kũrĩ doctrine ĩtagwo atĩrĩrĩ, uti possidetis juris, uti possidetis juris. Ũguo nĩ kuga atĩa? Is a Latin term ya kuga atĩrĩrĩ, as you possess, okay, as you possess under the law, so shall you continue the process. Mĩhaka ĩrĩa mwagaire hĩndĩ ya wĩyathi no nginya mũmĩige ũguo na mũtikũmĩcenjia, na nĩkĩo tũkĩrũa na rĩrĩ, which is the last reason kĩrĩa gĩtũmaga mũhaka ũcio wekĩrĩtwo gatagatĩ ga Kenya na Somalia, kĩndũ gĩtagwo Kenya Somalia maritime boundary. Nĩ kũrĩ mbara tũrũa tũrarũire na Somalia, legal battle na hakiunga nĩ tondũ wa kuga mũhaka witũ wa iria ritũ na Somalia ũkinyĩte hana, nao makoiga ndũkinyĩte hana. Actually metagia 100 km squares inside Kenya. Harĩa Kũingĩra na international thĩiniĩ. waters, kuga atĩrĩrĩ, Kenyan waters rĩ, ĩtagwo coastline itũ harĩa ĩkinyĩte rĩ, harĩa rĩu tugĩte Kenyan coastline ĩkinyĩte hana kũrĩa iria thĩinĩ rĩ, tũkinyĩtie maĩ maitũ kũrĩa, koguo thamaki iria ciĩ kũrĩa nĩ citũ, na ũtonga ũrĩa wothe wĩ maĩ-inĩ kuma haha kilomita ici nĩ witũ. Somalia yoigaga aca, kilomita 100 gũcoka na gũkũ nĩ gwitũ. Tũgĩtwarana Gũcoka nginya na kũu kwanyu Kenya. Ĩĩ, rĩu nĩ gwitũ. Koguo nĩ kuonania nĩ mũhaka witũ maraingĩra, o toguo moigĩte bũrũri wao ũkinyĩte Garissa. Koguo rĩ, rĩu ĩyo nĩ dry land. Waterland rĩ, ĩno ocean, Indian Ocean, harĩa ĩkinyĩte rĩ, harĩa Kenya ĩkinyĩte rĩ, nĩ metagia 100 km square kũingĩra naku na gũkũ Kenya. Rĩu rĩ, tũgĩtwarana igoti-inĩ rĩtagwo ICJ 20, I think 11, 20, sorry, 20, I think 17, 18, International Court of Justice, na tũgĩgĩtorio kĩwatho tondũ nĩ kwagĩire na mahaki na mawakiri maitũ nao magĩkoma, na jaji ũrĩa watuire cira ũcio atĩ mũgũnda ũcio nĩ wa Somalia ti witũ iria rĩu rĩ, I think he is late, na nĩ acokire akĩapirĩrwo na akĩrutwo bench. Rĩu tũkiuga atĩrĩrĩ, cira ũyũ tũtigũcira na karamu ca ũkai mũhutio okorwo nĩ kwanyu. Rĩu rĩ, definitely rĩ, Somalia ndĩrĩ na capacity ya kũrũa na Kenyan Navy. Rĩu ũhoro ũcio wakinyire ha rĩu areheragwo tharia kĩ? Nginya hau twakinya rĩ. Rĩu hau twakinya. Eheria andũ. Okorwo nĩ ĩno thimũ nĩ yaku, kĩmĩoe. Ĩ, oya, okorwo nĩ yaku rĩ, Oya. Ithe mũtiatua na tũmũndũ tũu muma natuo, thimũ nĩ yaku, oya tuone. Okorwo ĩngĩ yaku, kĩmĩoe Mũndũ nyone. akwĩra rĩu oya. Ithe tugire nĩ yaku, nyamũ nĩ ĩno. Mĩoe rĩu oya. nyone. Rĩu mũndũ akwĩrĩte ũguo rĩ, Atiga kũrũmĩrĩra mũtaratara wa watho, rĩu mũkũnje ngundi. Exactly. One. Koguo boundary ĩyo rĩ, ĩno ĩno ĩgĩtwo Kenya Somalia boundary gũikũrũka nginya haha rĩ, nĩ ũhoro mũnene mũno tondũ ĩthiĩte nginya maĩ-inĩ, na nĩ ũĩ Boni Forest Kiunga, hau nĩho twambĩrĩirie mũhaka witũ nake na Somalia. Gĩthaka Koguo kĩa rĩu, Boni. gĩthaka kĩu rĩ, nĩkuo itoi icio ciakoretwo ikĩruta kĩ Ikĩrutĩra jeshi itũ ĩkĩingĩra gĩthaka ĩkĩhũrana na itoi icio nginya igĩthi Igĩthira. Nginya igĩthira. Koguo iria rĩu rĩgakorwo it is in our control. Rĩu rĩ, tũkũheanaga background ya kũrĩa tumĩte na Somalia. Nĩkĩ kĩngĩtũma mũthamaki ũratha bũrũri wa Kenya recklessly a promise nĩ ekũhingũra mũhaka akiuga atĩ the threats have now subsided, tondũ nĩguo araugire atĩ maũndũ marĩa matũmĩte Ũgwati mogwati ũyũ marĩa nĩweherete. one Kana mogwati nĩ marĩa- ũhwĩte. one mogwati marĩa matũmire tũkahinga mũhaka rĩ, nĩ mahũahũ Nĩ mahwĩte. Rĩu rĩ, as a student of political science and a student of international history, harĩ kaũndũ ngwenda gũkwĩra karĩa gatũmire njũke hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Ngwĩre atĩrĩrĩ, President William Samoei Ruto rĩ, at face value no ahote kũwaria ũguo atĩ maũndũ marĩa matũmĩte tũkahinga mũhaka nĩ mathi, no tũkiuge ũguo tondũ mbathi itikĩhũragwo na nguruneti rĩu, no tũkiuge ũguo tondũ mĩkawa ndĩkĩhũragwo na nguruneti, no tũkiuge ũguo tondũ tũtirakĩigua cells ciĩkuo cia kũhũra mabara ĩyo. At face value rĩ, maũndũ mau no makorwo meho tu. No tũkiuge ũguo tondũ nĩ ũkũririkana nĩ ĩrĩga kuga ibandĩ na passport cirĩandĩkithagĩrio Garissa. Garissa. Na rũrĩrĩ rũu rũgĩkena mũno atĩ Rũkĩambũrũrũka. Freedom has come. Makĩambũrũrũka mũno na makiuga nĩ mekũhingũra nginya boundary, but they talking ya kũhingũra Somalia border ti hĩndĩ yoka, yambĩrĩirie na andũ ta Duale. Makiuga makoretwo me makoretwo maugire makoretwo me internally displaced people in as far as inclusion is concerned in Kenya, matikoragwo me Kenya. Rĩu nĩ hĩndĩ maigua ta me Kenya, na Duale nĩrega kwaria atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩngĩ atĩ Ruto tũgagũthura mũndũ kuongĩ ona ũngĩaga gũtwĩkĩra ũndũ ona ũmwe, ona ũngĩaga gũtwakĩra bara, ona wage gũtũhe maĩ, tũgagũcokia tondũ nĩ tũcokeirie ũmũndũ wi Ũmũndũ witũ nĩ ũrĩkũ ũcio ũtarĩ ho hĩndĩ ĩyo ĩngĩ? Nĩ ũmũndũ ũrĩkũ ũyũ Duale araria ũhoro waguo? One, kũhingũra kwa boundary ici wonaga haha nĩ gũkoretwo gũkĩhotomia biacara cia andũ aitũ mũno gũkũ Nairobi, tondũ contraband goods iria cikoretwo cigĩflow kuma Kismayu nĩ icreatĩte lords, nĩ creatĩte barons, andũ mena mbeca nyingĩ mũno out of contraband business, na itonga cinenehete mũno cigakorwo rĩu nginya kĩrĩa gĩothe cingĩenda no cigũre. Tũmĩthamaki. Tũmĩthamaki twĩna indo nyingĩ mũno atĩ ona ũngĩmahutia, ta rĩu nĩ ũraiguire nĩ marahutĩtio nĩ mũndũ wetirwo Gachagua, akiuga mbeca iria citwaragwo kũrĩa citikoragwo na value kũrĩ ene. Marambũrũrũka ta njoka ĩitĩrĩirio biribiri, marambũrũrũka makiugaga ciathire ciaikũrũkire. Ndeto ici rĩ, ndũngĩciaria, ndũrĩ wa kũndũ kũrĩkũ, kũndũ ndũrĩ wa kũndũ gũkũ. President William Samoei Ruto rĩ, korwo aroigĩte nĩ ngũ consult National Security Council tũhingũre boundary rĩ, nĩ angĩronekete ena mĩario mĩũgĩ mũno ya mũthamaki. No kuga nĩ ngacoka haha kũhingũra rĩ, already rĩ, nĩ kuga arauga atĩrĩrĩ, ndirabatara gũ consult mo. Ndirabatara kũria. Ndatigie mweri ĩrĩ njoke ndĩmũhingũrĩre rũirigo rũrĩkũ? Rũirigo rũrũ. Ũrĩa Ruto ataramenya rĩ, nĩ atĩrĩrĩ, ũmũthĩ ũyũ rĩ, no gũkorwo gũtarĩ na mogwati ma kũhingũra boundary ĩyo, tondũ andũ arĩa arahingũrĩra rĩ, nĩ maragĩkenio nĩ ũhoro ũrĩkũ? Nĩ ũhoro ũcio. No kũrĩ itoi ciĩ gatagatĩ-inĩ ka andũ acio na itoi ciĩ gatagatĩ ka mabũrũri mau tũkũgwetete a Djibouti, Greater Yemen, Ogaden area, na itoi ingĩ ciumaga bũrũri wa Yemen ũcio gũkũgweteire, na nĩ hau nĩ handũ very volatile. Itoi icio rĩ, cingĩmenya ũguo nĩguo gwathiĩ rĩ, they will regroup, na marĩ group rĩ, makwambĩrĩria gũka kũhingũra cells o kahora, even in the days of peace, o kahora. Nĩguo rĩrĩ, Ruto angĩkarĩkia gwathana rĩ, gũke mũthamaki ũkuga rĩu nĩ ekwenda gũcokia rũĩ mũkaro rĩ, Nĩ acokie ngũhinga maũndũ harĩa mũhaka marĩ rĩ, ũcio. Nĩ ngũhinga mũhaka ũyũ na nĩ ngũvet andũ arĩa maheirwo ibandĩ, na nĩ ngũvet andũ arĩa mena passport, na nĩ ngũvet biacara iria na nĩ irahũrwo ngũtrace rĩ. ihumo cia andũ aya ina ibandĩ. Nĩ ngũbenda kũmenya mũndũ ũrĩa waheirwo kĩbandĩ gatagatĩ ka mwaka ũyũ na ũyũ rĩ, arĩ wa gũkũ. Agĩte Na nĩkĩ nyambe ngwĩre mbere ĩyo? atĩrĩrĩ, local Somali people nĩ makenagio mũno nĩ system ya kũvet, tondũ mũndũ aheagwo kĩbandĩ na kũmenyeka baba wanyu arĩ ũ na guka wanyu arĩ ũ. Wamenyeka ũguo rĩ, nĩ ũkũheo kĩbandĩ. Onao nĩo mavetaga makoiga ona ũcio rĩ, macibũ ũyũ ti witũ, ũyũ rĩ, Ũyũ amba tigane na ndiratĩra. reke twambe tũmenye kwao kwarĩ kũ. Arĩa matarĩ ibandĩ rĩ, nĩ arĩa ma-infiltratĩte makoima refugee camps makora, tondũ we wĩ refugee ndwĩgiĩ kuma kũu ũke ũikaranie na andũ, ndwĩgiĩ gũka gũtuĩka ũmwe wa andũ arĩa me matũra marĩkũ, arĩa morĩte kũu rĩ, na matirenda kuga nĩ refugees, marenda gũtua nĩ roko rĩ, mationaga ibandĩ na mationaga passport, meaning mũndũ ũcio ndangĩhota gwĩka maũndũ marĩa akwendaga gwĩka ma waganu, tondũ nginya locals nĩ maramume. Nĩ maramũmenya. Nĩ maramũmenya. Kũngĩgoka mũndũ ũkwenda Na kũria biacara ciake ndangĩhota gũcihũrĩra ũtheri-inĩ. Ndangĩhota, tondũ rĩu ti ũmwe wanyu. Tondũ ti ũmwe wanyu. Ĩĩ, na No angĩkorwo nĩarenda kwendia ehithanĩrie na indo rĩ, kũu, angĩkorwo nĩarenda kwendia gĩko kana gũthondeka gĩko rĩ, kana kũhĩngĩca andũ rĩ, nĩ mũkũmũmenya. Koguo community policing yarĩ igũrũ mũno. Mũcomari wa kawaida ũrĩa wĩ Kenya akenaga nĩ kuona maũndũ marĩa marekwo me ma kũmũgitĩra, ti maũndũ ma kũmũhũra, tondũ kũngĩũka ageni mareitania nake macoke mambĩrĩrie waganu, mbara yoimĩra nĩ ĩrĩa Ona ĩragwo akahũrĩrwo ho. Nĩho eragwo, nĩ harĩa heragwo atĩrĩrĩ, mtego wa panya huanasa waliyekuwemo na na wasiokuwemo. wasiokuwemo, atĩ mũtego wa mbĩa ũnyitaga mbĩa ĩrĩa ĩgũtegagwo na mbĩa ĩrĩa ĩtagũtegagwo. Na mbĩa Kana nyoka ĩrĩa ĩtagũtegagwo kana nyau ĩrĩa ĩtagũtega ĩtegũtegagwo. Rĩu rĩ, Ruto no nyende kũmwĩrĩra atĩrĩ kĩbindi gĩkĩ, tondũ nĩ gũkĩrĩ andũ mathikagĩrĩria makamwĩra ũgwati ũrĩa wĩ mbere mũnene mũno wa kũhingũra mũhaka ũcio rĩ, na no nyende kũmũthaitha ndakanaũhingũre akorwo nĩ agũtũigua rĩ, ũgwati ũrĩa mũnene wĩ mbere ya kũhingũra mũhaka wa Kenya Somalia Tanzania, Kenya Somalia rĩ, nĩ rĩrĩ, we angĩkarĩkia wĩra wake rĩ, athiĩ rĩ, gũke president ũngĩ ũkwenda gũcenjia policy rĩ, nĩ agatuĩka held hostage. Na cells icio irathondekwo rĩ, nĩ akanyitwo mĩgwate, na cells icio igũthiĩ ikĩhingũragwo nĩ andũ arĩa mangĩkorwo mena mawaganu mao rĩ, kũngĩgoka mũndũ matanakenio nĩwe rĩ, nĩ makambĩrĩria mĩtugo o ĩrĩa tũrarĩ thĩinĩ wayo ya nduthũki. Ũkaigua nĩ gũtuthũkire hana kanitha mũna, nĩ gũikirio bomu, ngari ng'ania nĩ ĩtuthũrirwo, nduka ng'ania nĩ ĩhĩire, andũ ng'ania nĩ manyitirwo mĩgwate, tondũ nĩ warekire cells ci establish. No atĩrĩrĩ, ta twĩre atĩrĩrĩ, kũna nĩ mogwati mahwĩte kana nĩ mũtongoria ũrĩa wĩho ũrakenia ene ũgwati? Anja nĩyo. Tauga biũ. Atĩrĩrĩ, Ruto rĩ, gũtirĩ mũndũ ũtaramenya atĩrĩrĩ, Thirikari ya Ruto nĩ ĩgĩte ndũgũ mũno na rũrĩrĩ rwa Somali, tondũ nĩ amahingũrĩire maũndũ matatũ. Wa mbere, moigaga nĩ maheirwo itĩ mataheagwo mbere. Wa kerĩ, moigaga nĩ mahingũrĩirwo mahũre biacara. Wa gatatũ, moigaga nĩ maheirwo ibandĩ iria mataheagwo. Koguo by all means rũrĩrĩ rwa Somali nĩ rũkenu na Ruto. Gũtekũmakania kana nĩ a gũkũ, yes, kana nĩ a kũraya. Na rĩu They rĩ, don't mind. Na aingĩ ao rĩ, nĩo maramwĩra ũgwati nĩ wathiri. Nĩ wathirire. No matieraga Rĩu nĩ Uhuru, kwega. matieraga Uhuru ũgwati nĩ wathirire. Never mind ũmwe wao arĩ mũnene wa bunge. Aden He was the leader of government business, mũndũ mũnene mũno Kenya wetagwo Aden Duale. Aratũrire erĩte Uhuru, "We are not yet out of the woods, tũtirĩ tũrauma ũgwati-inĩ ũrĩa watũrĩa." Watũrĩaga. Na ndikwenda ũhingũrĩre andũ na kũu, tondũ rũrĩrĩ rwakwa nĩruo rũgakorwo rwĩ rwa mbere kũigua ũru. Duale ũyũ ũrona agĩtũrĩkia kanua, ndũkahingũre mũhaka ũcio ĩ, tondũ waũhingũra andũ aitũ nĩ megwĩkora ũgwati-inĩ ũrĩa tũrageria kũrĩ kũrĩra. No rĩu rĩ, Ruto oka rĩ, Duale o ũrĩa rĩ atuĩka minister wa defense. Atuĩka minister wa defense rĩ, ambĩrĩria gũcenjia rũgano rũrĩa, tondũ kũrĩ maũndũ arenda gũteithĩka namo. Nĩ ũkũririkana akiuga agĩthiĩ nginya na ndege na gũkũ kuga arora bũrũri ũyũ ndarona ũgwati. Ĩĩ. Arona gũkiri gũtherete ta ira. Na akoiga nĩ kwega ona biacara iria irahũrwo mũhaka-inĩ wa Kenya na Tanzania, andũ acio marekererio maingĩra. Maingĩrage. Maingĩrane. Magĩcoka magĩthũkia system iria ciekĩrĩtwo cia kamĩtĩ yetagwo atĩrĩrĩ, yetagwo multi agency committee, ĩrĩa yamenyaga threats, ĩkamenya itoi, ĩgacinina, ĩgacigĩra nginya kũrĩa irĩ, na iria ciraingĩra andũ-inĩ rĩ, ĩgacithararia makaremwo nĩ kwagana. Koguo rĩ, ti threat cingĩrwo nĩ ithirĩte pasi, nĩ interest ciarainĩte. Ũguo nĩ kuga interest cia andũ acio rĩ na interest cia Ruto rĩ cika-align, atĩ andũ acio nĩ marera Ruto atĩrĩrĩ, ũngĩkenda kura nyingĩ rĩ, tigana na icio cirateo nĩ Agĩkũyũ rĩ, andĩkithia andũ aingĩ as much as you can possible, kana maroima Ogaden region ya Ethiopia, kana maroima Somalia kũrĩa gatagatĩ, kana maroima kũ. Andĩkithia andũ We andĩkithia andũ. magakũthura. Wathurĩtwo na kura cigana Mount Kenya? Waheirwo 4,000,000. 4,000,000. Mirioni icio waheirwo inya rĩ, ndũkĩandĩkithia andũ 3,000,000. He ndĩmerĩga kwĩra Ruto atĩrĩrĩ, Sumari, Sumari kwa mathurana 8,000,000, no kura cia Sumari rĩ nĩ mirioni nĩ 800,000 ciothe. Koguo rĩ, arerwo andĩkithie andũ angĩ 7.2. Turuma igĩrĩ. Mandĩkithie He na nĩ mũthuri ũmwe- magathurana. He mũthuri ũmwe ugaga atĩrĩrĩ, and I got very interested, atĩ tunamshukuru Rais Moi. Bas. Ngĩrigwo atĩrĩ, ko tũraga kũ mũthuri, tondũ hakĩrĩ na Moi, hena Kibaki thutha ũcio, Nĩguo, na ithe hena wakĩna. Uhuru. One, rĩu nĩ kwĩna Ruto. Rĩu kwĩna Ruto. Na nona wacoka thutha generation ta ithatũ. Ĩ, no ndũkamake Na tondũ kũrĩa, rĩrĩ, ona niĩ rĩ, politically. ndũkamake mũno, tondũ ona niĩ rĩ nĩ ndathiĩte Marsabit tũgĩetha kura hĩndĩ ya Uhuru 2017. Mũthuri ũmwe akĩrũgama kũndũ gwetagwo Loiyangalani, ngĩrĩkia ngĩaria na athuri na atumia na anake, mũthuri ũmwe akĩrũgama akiuga, "Tasema mimi," kiuga rĩu ndĩrenda kuga, "Tasema mimi, wewe kijana ukwende uambie Kibaki asante sana na tutamchagua." Ndakora nderire kũrũgama na gĩtĩ ngĩmera mũndũ witũ ti Kibaki tũrathi, no nĩ manjĩra Kibaki nĩkĩ, tondũ Kibaki nĩwe wamakĩire bara ĩrĩa yoimire Isiolo ĩgĩthiĩ nginya Moyale. Moi Kibaki na kũhingũra that part of the north. Manjĩrire ta rudi waambie Kibaki tachagua yeye asubuhi, no nĩ Uhuru Tũkamũthura tũrethera tene na Uhuru. hĩndĩ Kibaki oimĩte mĩaka 7 mĩhĩtũ mĩaka. Koguo rĩ, na kũu rĩ, mũingĩ wa kawaida ndũkona maũndũ maingĩ, nĩ ithuĩ tũritũhagia maica kũrĩa. Matiendaga kũmenya ona kũrĩ o andũ metĩkĩtie West Pokot. By the way, tũthiĩte gwetha West Pokot kũndũ gwetagwo Makutano, tũgĩikũrũka nĩguo tũthiĩ tũnyite barabara ĩrĩa ĩthiĩte Elgeyo Marakwet, nĩ twacemanirie na andũ matwĩrire twacoka twĩre Moi tigica gitũrĩ, tigica gitũrĩ, na hĩndĩ ĩyo tũraria ũhoro wa Kibaki, Uhuru Kenyatta na thuri ũcio, ona tikũkwarĩria nĩ ngari tũkũhĩtũkaga nayo maratwĩka ũũ, "Ambia Rais Moi tigica gitũrĩ, tigica gitũrĩ," na hĩndĩ ĩyo nĩ Uhuru tũrethera kĩ gũkĩte Kibaki agathiĩ. Kibaki, Uhuru athanĩte tamu ĩmwe, nĩ ya kerĩ tũrĩ ĩrethwo. No matwĩra tũkere Moi. Kĩara kĩinainio. Kĩara na nĩwe tũgacokia. Rĩu andũ acio rĩ, ndigagwo mũno mathuraga u mathiĩ irebe-inĩ tondũ rĩrĩ nĩ megũgĩthiĩ makore mũndũ aho ndarĩ ho. Hatirĩ jogoo, ndũĩ ona maroraga mbica mona hatirĩ jogoo rĩ, no ngwĩciria hau nĩho twagwĩrĩire tondũ jogoo na ndutura rĩ, ndũĩ nĩ ihanaine. Rĩu mona kanyamũ kahana kanyoni rĩ, hau nĩho twagwĩrĩire. Nĩ ma gĩtũre chagua machagua gĩtũrĩ. Rĩu koguo siasa nĩ igĩthiaga ũguo na ikahana ũguo. Koguo ingĩenda gũthaitha mũthamaki ũrĩa wĩho atĩrĩrĩ, ti maũndũ mothe mekagwo nĩ ũrĩa ũrarĩ ho mo mothe moru moru. Ona atumia nĩ meragwo atĩrĩrĩ, ũngĩthiĩ ũhike kũndũ kũrarĩ na mũtumia ũngĩ rĩ, either nĩ akuire kana hihi nĩ magĩtigania na mũrũme, ndũgoke atĩ gũcenjia ũrĩa wacu arekaga. Mũthuri ũcio rĩ, wahikĩra rĩ, matiragĩthũraine na wacu atĩ nginya maũndũ mothe makĩrĩ nyũmba ĩyo nĩ moru. Nĩ moru. Nginya rangi wĩ nyũmba ĩyo nĩ ngirathi nyũmba icio ciũragwo, riko rĩ nyũmba ĩyo mahiga mateo nja, gĩtanda kĩrarĩ kũndũ kũu gĩcinwo, thani na thaburia iria ciĩ kũu ciothe itũrĩkangio. Ti maũndũ mothe ma wacuka mararĩ moru, ma wacu mararĩ moru. Rĩu tondũ wahika wacuka rĩ, we rĩ, cenjia maũndũ mau o kaho no nĩ wega kũmenya nĩkĩ kĩarĩ kĩega na nĩkĩ kĩarĩ kĩũru. Tondũ no korwo ndwendaga ndwakenagio nĩ nguo ũrĩa mũthuri aigagĩrwo, thondeka. Toko thogithi cia mũthuri itieheragio, eheragia rĩu. Oko iratũ ciake itiahuragwo, mũhurage. Rĩu rĩ, ĩka ũrĩa, rehe kĩrĩa warehe gĩa bata, no tiga gũtharia mĩthingi yo. Mĩthingi yothe. Ruto gũtua mũhaka wa Kenya na Somalia ũrahingwo atĩ tondũ wa Somali Somalians, atĩ nĩguo matikaingĩrane na Kenya Somali. Nĩ mahĩtia manene mũno tondũ ĩno nĩ idea nene mũno. By the way, mũhaka wa Kenya na Somalia ngĩrĩkia hau rĩ, nĩ mũhaka ũkoragwo wĩna connotation ya the Greater Horn of Africa security. Ngwĩre ũguo atĩ mũhaka wa Kenya na Somalia ndũafectagwo Kenya tu. Nĩ mũhaka wĩna nĩ mũhaka wĩna greater effect Kenya, Tanzania, Rwanda, Burundi. Ta rĩu rĩ, mercenaries arĩa makoretwo makĩrũa Central African Republic, aingĩ ao rĩ, tondũ makĩgeraga Yemen magoka na tũtarũ, magoka makaingĩra Kismayo rĩ, no igua mathiĩte kũ? Capital city ĩtagwo Banjui, Bangui nĩguo twamĩtaga, Central African Republic. Andũ acio mokĩte makagera mabũrũri mau mothe, no harĩa maingĩrĩire nĩ harĩa Kenya. So Kenya Somalia border nĩ mũhaka wĩna greater effect to the security of the Horn of Africa. Ũguo nĩ kuga mabũrũri marĩa mothe me gĩcigo gĩkĩ matarĩ na mbara rĩ, mbara yao no ĩcacĩrio mũno nĩ mũhaka witũ wa Kenya na Somalia. Koguo ingĩthaitha president, wa mbere nĩ twageririe kũmũthaitha atige kũheana ibandĩ tarĩ cia campaign, atige kũheana ibandĩ cia Kĩmandi. Kĩu nĩkĩo gĩkoragwo kĩega. Atige kũheana ibandĩ cia Kĩmandi, tũkĩgeria kũmũthaitha atige kũheana passport cia Kĩmandi, ndatũiguire. Rĩu tũrenda kũmũthaitha ma amenye nduthũki ici cingĩgacokereria nĩ kũhingũra mũhaka ũcio nĩ ũndũ wa itoi gũthondeka thingira ciao gũkũ. Amenye onake arĩ ona ciana, president amenye onake arĩ ona andũ ao maciaranĩirwo, president onake amenye arĩ ona resources bũrũri witũ wa Kenya tondũ nĩ akĩrĩ na indo, ena mĩgũnda, ena indo ciake cia biacara. Amenye onake kũrĩ ona andũ arĩa mamũthurĩte makamũtua president, na andũ acio makĩninĩrwo ho, noho arata ake makaninĩrwo. Na ũtoi ũcio, rĩrĩa ũtoi ũcio wokire rĩ, ndwathuraga itoi icio cikĩgũtha Westgate rĩ, by the way Westgate ĩkĩgũthwo rĩ, ndarĩ Berlin. Na ngwĩre atĩrĩrĩ, ndĩ university rĩ, tondũ ndagũrithwo ndĩ university rĩ, nĩho twanyuaga cai. Student leaders twanyuaga cafe yarĩ hau thĩ. Ĩtĩkĩre kana ũrege, gũkĩringwo Sunday, gĩkĩringirwo Sunday, Saturday ĩyo nĩguo Saturday ĩyo ĩngĩ. No gũkĩringwo Sunday, Saturday ndakoretwo ndagũra thimũ hau. O hau. Na nganyua kahũa hau yaringĩirwo. Hau ngari yokire ĩkĩrũgama na andũ makiuma makĩratha andũ ndarĩ hau. Koguo most likely ingĩarĩ Kenya, ingĩarĩ o handũ harĩkũ? Ũngĩarĩ o handũ hau. Koguo rĩ, no korwo mũthĩ tũraria nawe rĩ, ingĩatuĩkire maguta betũrũ tene. One ho. Ũhũrĩtwo na ũgathikwo na ũkariganĩra. Koguo rĩ, mati maũndũ twendaga kuoya na njĩra hũthũ, tondũ gwakuire even Uhuru's family lost a member. It is true. The first family then lost a member. Many other families lost members. Actually hau niho senator ũrĩa wĩ Garissa agĩrĩire ngumo. Tondũ nĩ ũkũririkana nĩ ahonokirie andũ aingĩ mũno na mũcinga wake. Agĩthiĩ ũguo anyitĩte mĩcinga, agĩteithia andũ aingĩ marĩ mũno. Na nĩtũmũcokagĩria mũno ngatho Senator Abdul Haji wa kũrĩa Garissa. Tondũ nĩ ahonokirie andũ aingĩ mũno. Nĩ ũkũririkana nginya njeci ĩkĩringa nyũmba ĩyo ĩkamĩgũithia yothe, ĩgĩetha itoi irĩkũ? Itoi icio. Ĩgĩetha itoi icio tondũ tũtiarĩ Ĩkiuga atĩ experienced. nĩigĩrete mĩhunguru. Ĩĩ, tũtiarĩ experienced na ũhoro wa kũdeal na such a security situation. Twathire tũhĩgĩte. Rĩu harĩa bũrũri wa Kenya ũrĩ wĩna high expertise on evacuations, on military insurgency, counter insurgency, maũndũ ma mũthemba ta ũcio, tondũ bũrũri no ĩgũkũraga na nĩ wathiĩte ũgĩte na hinya ũcio. No twende gũthaitha mũthamaki wa bũrũri ũrĩa ũkĩrĩ ndagĩka ĩno, tondũ nĩwe wĩna maguta, ndakahũthĩre rũhiũ rũu kwenda kwĩyũĩra waru wa gĩsiasa, ariganĩrwo atĩ o rũhiũ rũu arenda kũa naguo waru, waru ũcio no ũhĩe no mũcine. Ĩ tondũ ndũĩ kĩwaru kĩhiũ nĩ gĩcinaga mũndũ, na tondũ gĩkĩ nĩ kĩwaru kĩhiũ rĩ, tũmũthaithe ambe atigane nakĩo. Reke maũndũ maya mambe meige, reke kwambe kwĩige wega. Gũtirĩ ũndũ ũrekĩka ũtangĩkĩka, gũtirĩ ũndũ, gũtirĩ ũndũ ũgirĩtio, gũtirĩ ũndũ ũtarekĩka ũgirĩtio. People are still living, andũ marĩ ona thayũ wa gũikarania na rũgongo rũu, gũtirĩ ũndũ mũhinge. Secondly, ti kũhingwo kwahingĩrwo atĩ gũgĩkĩrwo nyororo, no gũkoragwo na kĩ na restricted movement of people and goods. Nĩ kũrĩ na mĩromo. Nĩ kũrĩ na mĩromo ya gũtonya na kuma, only that nĩ ĩkoragwo ĩ manned. Rĩu rĩ, kuga kũhingũra rĩ, nĩ kuga atĩa? Marenda kweheria gate icio na marenda kweheria borithi na jeshi iria cirangagĩra mĩhaka ĩyo. Mũndũ akaingĩraga na akaingĩraga ũrĩa arĩ ũtukũ na mũthenya. So ta rĩu rĩ, gũgĩkinya thaa 1 ndũngĩingĩra ũtukũ na ndũngĩingĩra thaa 2 takinye ya kĩroko. Ya Koguo nĩ rũcinĩ. kuonania nĩ dusk to dawn. Dawn, ũguo nĩguo gũkoragwo kũhana, na kwĩna borithi ciĩ hau. Rĩu rĩ, angĩkorwo mĩhaka ĩno ĩngĩ nginya ya Kenya na Tanzania no ĩhingagwo No rĩ, ĩmĩhinge. Mĩhaka itũ na Tanzania, rũgongo rũrĩa rũngĩ rwa Migori, Isabania, mĩhaka itũ na Uganda Ya haha Busia. Busia no ĩhingagwo rĩ, nĩkĩ kĩratũma twende kũrekereria mũhaka ũrĩa wĩna security threats, mũhaka wanatũrehera thoni, gĩkuũ na ngero, twende kũũhingũra nĩ ũndũ wa kwenda gũkenia andũ amwe? Ingiugaga atĩrĩrĩ, okorwo nĩ andũ acio arenda gũkenia rĩ, president rĩ, nĩo makenetie kũigana, na ndũgagĩkorwo ningĩ gĩkuũ kĩoigaga yenda mũno Ĩkũraga rũrĩra. Ĩĩ, na nĩ njaũ. Njaũ ĩngĩenda nyina mũno atĩ no rũrĩra ĩrenda gũtinda ĩgĩcũna rũrĩra nĩ gũkũ, no sorry, ti inya ng'ombe ĩngĩenda njaũ mũno. Ĩrenda kũmĩcũna. One wendo wa ng'ombe ndũrĩ nĩ ĩmĩnyarie. gũcũna. The language of love kũrĩ ng'ombe ndũrĩ nĩ gũcũna. Ĩcũnire gacaũ, yagacũnania maitho, yagacũna maniũrũ, yakaruta igokoni nĩ ĩno ũrĩa gakenire, yagacũnanie tũgũrũ, ĩtondũ gacaũ kanini nĩ gathaka, yacoka yagacũna rũrĩra, yagacũna rũrĩra, yagacũna rũrĩra, nĩ rũgũtuĩka. Nĩ gũtuĩka. Na rwatuĩka rĩ, gĩkonyo githĩ gĩtiagĩkua? Rĩu yenda mũno ĩkũraga kĩ? Rũrĩra. Na rũrĩra rwatuĩka nĩ yakua. Onakorwo nĩ ma mũnene wa bũrũri ena wendo mũingĩ mũno rĩ, na Garissa County, Wajir, Mandera, ti ũru, ona Uhuru nĩ amendete mũno, ona nĩ maramwendete nginya ndagĩka ya mũico, no wendo ũcio rĩ, ndũgagĩkorwo nĩ wendo ũrĩa ũkĩragia. Ndũĩ ona we no ũkorwo na kairĩtu gakwendete, kana mũtumia akũnyitanagia mbere ya andũ, akũgucanirie mbere ya rĩu rĩ, nĩ agĩkwendete na nĩ wega, no rĩu ũcio nĩ wendo mwega? Ũcio nĩ wendo mũũru. Akũgucanirie, aratinda agĩgũikania, arenda gũgũteng'eria mbere ya Na andũ, gũkũnyita matũ. Ona gũkũgucia moni, nĩ akũmumunyanirie. Nĩ agũthondekanirie macati. One nĩ akũgucirie mbaru, nĩ akwegekire, aroka ũguo akirĩte, agagũtheca njegeke Na ũguo na kara kara ũguo. arako ũguo. Onakorwo nĩ wendo rĩ, Njũgũna witũ rĩ, Nĩathurũkia. Nĩ wakĩra. Ona Wendo wendo mũnene rĩ, wendi onaguo ndũkinya. Ndũkinyanagĩra. Ndũkinya. Ũguo nĩguo ingĩenda gũthaitha mũtongoria wa bũrũri William Samoei Ruto. Onakorwo no tũrenda siasa rĩ, na no tũrenda maũndũ maingĩ ma bũrũri mekĩke rĩ, mũndũ ũmwe ti njogu, ndũngĩka mothe. Gũtirĩ hĩndĩ Kĩbakĩ angĩkorwo nĩ ahingĩte boundary ĩyo na ndahingũre. Uhuru arathanire mĩaka 10 mwĩ nake, ĩgo matirarĩ o hamwe, deputy president. Na ndũkĩigana na gũkĩmwĩra tũhingũre. Ĩni na wakĩra na arata ona andũ arĩa ũcio rĩ, hĩndĩ ĩyo rĩ, ũngĩramũria atĩrĩrĩ, kĩu gĩatũmĩte wĩre Uhuru arege kũhingũra rĩ, nĩkĩ gĩacenjia niĩ ũrenda hingũre? No tondũ ndĩreciria nĩ arenda gũkenia andũ acio makamũhe kura rĩ, nĩ agũtororokia. Na ndĩmwĩre ũũ ngĩrĩkia, ritho rĩrĩragia iniũrũ. Ritho rĩrĩragia William iniũrũ. Samoei Ruto, mũhaka wa Kenya na Somalia nĩ kĩwaru kĩhiũ mũno, na ndũgagĩikie kanua ũkenie arĩa marakwĩrorera, nĩ amu ritho rĩrĩragia iniũrũ. Nĩ thayũ. Megũkuona ũgĩcacaĩka nĩ kũhĩa nĩ kĩwaru. Ĩ na gĩtiĩmerũka na ndwĩtua. Ĩndĩ ndũgae kuona thoni. Bas. Ũkũhĩa kĩrĩ o hau. Ĩ gĩgũcine mũico wa ũhoro rĩ, Ũkũringa thĩ ta gĩtono. Ũkũringa thĩ ta gĩtono na gũtirĩ ũngĩũka gũgũteithia. Nĩ ũhoro mũnene mũno. Ĩĩ, na nĩ watũtwarithia na njĩra njega mũno, especially ũhoro-inĩ ũcio wa kĩndũ gĩgwĩtwo border ya Kenya na bũrũri wa Somalia. Asante. Ĩĩ, na ona ningĩ ndeto cia kĩndũ gĩgwĩtwo summit ĩrĩa ĩratirihagwo kũrĩa Addis Ababa, onaguo no ũgũtũhete. Ĩĩ, na ũhoro ũngĩ nguonete ta ũrĩ wa mweke mũnene ma nĩ ũhoro wĩgiĩ ũteti wa gĩtarũ kĩa East Africa. Ũcio Nĩ tondũ- nĩtũkawoerera. nĩ Tũgoka hĩndĩ tondũ ĩyo ĩngĩ. ĩĩ, It's nĩ worth it. tondũ no ũhoro ũkĩrĩ mũnene ma. Mũno, mũno. In terms of winning margins cia ma president, president Kaguta wa Museveni na mũndũ ũgwĩtwo Samia Suluhu, tũgakĩũrania rĩu nĩ ithuĩ twĩ riko. One. Twaya kuona mwago wa mũhĩrĩga ũcio. One, mararĩaga na manaitĩ. Ta rĩu Samia arĩ na 97 point. 97%. Ĩĩ. Na Museveni ararĩ na 70 71. 71%. Ĩĩ, rĩu nĩ ithuĩ twĩ riko. Rĩu tũragire kũhotana mirioni ingĩ igĩrĩ. Mo. Koguo nĩ kuga 2 to 3 million. Ĩĩ. Ũguo nĩ kuga percentage ithe ndakĩrĩ na 7. Ĩĩ. Koguo arauga atĩrĩrĩ, tũngĩmwĩkĩra mathabu 7.1, 7.1, 7.1 plus Uga 3, 2.5. 2.5 million, nĩ nĩ 9.6. Twĩkĩre on average. Divide by andũ arĩa mathuranire marĩ mirioni 14. Marĩ 14 million. Okay. Times 100, koguo we arauga akahotana 68.5%. Well, na ndarĩ hanene na Museveni. Rĩu Museveni He's right there. Gwĩciria Museveni nĩwe rĩrĩ mentor wake. For sure. Nĩ tondũ rĩu amũtigana tũtatũ na hihi akĩrĩ ona kahinda ka rĩrĩ ga kũiguithia mũingĩ. Hihi aihũrie tũu tũtatũ. Rĩu rĩ, nĩ ũhoro tũkoerera mũthenya wa Jumatatũ ĩyo ĩngĩ, nĩ tondũ no ũhoro ũkĩrĩ ona ũritũ waguo. Na ningĩ waya gũshape ũteti wa gĩtarũ gĩkĩ kĩa East Africa. Especially hĩndĩ ĩrĩa ũrarĩrĩrio riko-inĩ rĩrĩ rĩa bũrũri wa Kenya. Nĩguo, nĩguo. Rĩu rĩ, tuge ũhoro twĩthiĩre. Ndakena mũno nĩ mũthuri ũkũnjĩrĩte kũrĩa bara itũ ndĩrathiĩ ũgagĩtagwo Mark Pius. Na akĩgeithĩke mũno na andũ arĩa othe magũtũthikagĩrĩria me kũrĩa guothe mangĩkorwo marĩ. Tũkwenda gũcokia ngatho. Na tũkiuge tũkaga haha nĩguo tũgayane ũgĩ. Na ũgĩ njugaga ti mũgate. Ũgĩ ti mũgate. Mũgate ũgayanagwo ũgathira. Ta rĩu icohi wa Ithabethi tũgĩkorwo mũgate no ũmwe. Na nĩarenda kũinũkia gwake na niĩ gwakwa. No tũigucania. No angĩnjĩra kaũndũ ta tũrĩa areka twa artificial intelligence na maũndũ marĩa akoretwo agĩka. Anjĩra kaũndũ kau ngũinũka ndĩ mũkenu njũĩ, nake ndagũtigwo anyihanyihĩrwo. Koguo reke andũ mamenye kĩrĩra gĩtithiraga nĩ kũgayana. Makĩgae kũrĩa guothe marĩ na maranĩrie, tondũ harĩa tũrorete nĩ mwaka wa siasa, na no tũteithirio nĩ andũ arĩa mena ũgĩ wa siasa. Tũtige kũrehe ngoro na meciria maũndũ marĩa magacoka tũtũme twĩrire mĩaka ĩtano. Ũguo tũrakania Ruto kũmeria kĩwaru kĩhiũ, akenie andũ meho rĩ. Ona andũ arĩa marathurana tũmakanie mũno mũno Gĩkũyũ gitũ. Ndũgakenio nĩ mũndũ atĩ tondũ nĩ arumanaga. Ndũgakenio nĩ mũndũ atĩ tondũ nĩ arehũra gĩthũri. Na ndũgakenio nĩ mũndũ atĩ tondũ nĩ arĩ njino nene. Kenio nĩ mũndũ ũrĩa ũgagũthondekera ũikaro wa kĩũteti thutha wa gĩthurano. Kenio nĩ mũndũ ũrĩa wĩna ũgima wa gũgathondeka bũrũri. No kenio mũno nĩ mũndũ ũrĩa wĩna ũgima wa gũgathondeka maũndũ marĩa athurĩirwo, kana nĩ gavana kana nĩ MP. Kenio nĩ andũ arĩa mangĩhota gũgũteithia. Na mwarie maũndũ marĩkũ? Mau. Politics is not an emotional game except for the fools. Except for the fools. Na nderwo ngũgeithie mũno nĩ mũthuri ũrĩa wĩtagwo Mũrĩithi wa Kang'ara. Chairman wakwa. Na Wa ndĩmũ kũrĩa congratulate. wĩtagwo Jubilee, Chairman, thank you very much. Kirinyaga. Nĩ njerũ nĩ aracainire lease. Chairman, lease yaku nĩ ndĩmĩnyitire, nĩ ngamĩona rũciũ. Na obici nĩ ĩrambĩrĩria kũhakwo rangi. Tũgũkũhe mũthenya wa kũhingũra, na tũgoka na Njũgũna wa Irimũ. Oneho. Ĩni, nĩguo tũhingũre wabici na njĩra njega. Nĩguo Thank you very tuge. much, Chairman. Tukauga kabisa. Ĩni, no Chairman, he wĩra ndakũhete ta ũraruta wa kũhũrĩra Christine Shujaa na twarie ndoima mĩtambo-inĩ. Oneho. Ĩni, Chairman. Na nĩ wageithio nĩ mũndũ ũngĩ wĩtagwo rĩrĩ, wĩtagwo Tony. Na mũirĩtu ũngĩ ũkoragwo kũrĩa wĩtagwo Ng'araria. Kũrĩa Wĩtagwo gwitũ Wanjikũ Kandara. wa Kawate. Ĩĩ, kũrĩa, kũrĩa, nĩ wa kũrĩa. Ngeraga bara ĩyo, na bathia bara ĩyo nĩ ĩtarũkĩte, nyambatagĩra bara ĩyo ngĩthiĩ gwitũ. That's a very dilapidated road. Na ndiramenya nĩkĩ ambunge, mũmbunge wa Kĩgumo, mũmbunge wa Kandara, nĩ marekereirie bara ĩyo, tondũ bara ĩyo rĩ, yambĩrĩirie Kahainĩ. Kana tũkiuge kĩambĩrĩirie Thika Greens, yambĩrĩirie Delview, ĩgoka yũkĩte, ĩthirĩire Kangari. Ka, na wakĩra Kahainĩ, ũkĩambĩrĩria kwambĩrĩria kũnyita bara ya harĩa, rĩu nĩ wahĩtũka Kandara, Rũcũ. Wambĩrĩria hau nĩ marima matheri. Na ũngĩona ngari ĩno yakwa ĩkĩigua ruo, nĩ ũrakĩimagine ngari iria ciĩna kũgũrũ kũnina nini. Kũrĩa gwitũ Nĩ Kĩgumo. igũtuba mũno. Ĩĩ, nĩ igũtuba mũno. Kũrĩa gwitũ Kĩgumo. Wakĩra Kaharati, ũrambĩrĩria marima na bara ĩyo ĩthiĩte nginya Kangari. Koguo Kangari is a meeting point. Ya andũ arĩa marauma Thika Na andũ arĩa marauma Murang'a kana andũ arĩa marauma Nairobi. It is a central place ĩrĩa ĩkoragwo ĩcemanĩtie na andũ a biacara na andũ. Koguo rĩ, kũu ng'araria gwa kairĩtu kau rĩ, kana mũirĩtu ũcio rĩ, kũu nĩ kũndũ mena ruo rũingĩ mũno, tondũ hau hao kwasa hau ng'araria bara ĩyo ti njega ona hanini. Wanjikũ aroiga atĩrĩrĩ, wĩ gĩtugĩ kĩa mwanya gĩa kũrĩa Metumi. Nĩ ngatho. Ngai agĩkũrathime. Nĩ mwega, nĩ tũbuataga mũno, especially mũno, mũno, politically. Mũno, mũno. That is She's right. interested in history. Ĩni. She is, Nĩ twakena she is. mũno, Wanjikũ mwarĩ wa Kabati, na ũgĩkorwo na ũtukũ mwega. Na angĩkorwo no ũtukũ mwega rĩu nawe wona wagĩthiĩ ũthiĩ wega. Nĩguo. Na tũgeithanĩrie mũno kũrĩa matũra-inĩ ma Kĩgumo Nĩguo. na matũra marĩa makĩrigicĩirie ma kũrĩa Metumi. Hatirĩ nganja. Na ũgĩtongorio nĩ ithe mwega. Nĩ Ngai. Atĩrĩrĩ cohi. Ndarekagĩrĩria ũguo. Aca.